Gitwe mugeni witu muthenya wa umuthi tugakena muno ni tondu twina njorua ya kothi na muthenya wa umuthi ni muthenya mwega, right? Good, kamera yagiuka wega. Muthenya wa umuthi twina muthuri wetagwo John the Ambassador. John the Ambassador. Iroka wega muno John the Ambassador. Na riu muthenya wa umuthi wona John the Ambassador uguo aikaire na nono rewe arahura smile na we hau wethunite ndurenda nginya guthie kuhura tukuo one kanyamu. Imagine ndurenda gwika we hau wetereire andu maumira uthi umekirire kamucere umafore. Imagine na John wa the Ambassador niwe njorua itu ya kothi na ni ukumuona wamuona ikirite furana uguo ona moko macio macuhite uguo kamenya hau hatiri na moko no ni arerutira wira wake na akaruta wega koguo tugacokeria Ngai ngatho. Ati hii imetupata off guard. Tunawapataga off guard kila siku. Hata mimi napatangwa. Wow, hata wewe unapatagwa off guard. Na twiragwa ati Jesu agoko uguo. Koguo muthenya wa umuthi twina John the Ambassador eguko tugayane nake rugano rwake. Wewe hau ukamenya God, you are a miracle God. He mundu uguo an miliki. I tell you so, leo umetuchapa 10-0. Lazima na wakaranga pia. Unanida munywe shai. Karibu sana njorua itu ya kothi. Good morning. Morning to you. Ngai ni mwega. Hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega. Ni ukinyire tene muno. Yeah. Na ndona ni urahota nginya kugata ngari. Ndamaka Undu wothe thina muturiri-ini wa guku thi ni kwitikira na kwihotha kuma ngoro-ini na thakame-ini. Riu na tutathiete maritwa to ni gutuguthi maritwa tondu nyambire kuona na kanua. Ngari utwaraga ate tondu uma ngari thiini. Ngoragwo ngioperate kuguru kumwe maguta-ini, pedo ya maguta na breki. The other leg ikoragwo steering-ini. Utwaraga ngari na maguru. Kuguru kumwe maguta-ini. Yeah. Kuu kungi steering. Yeah. Itiko ndirakwira atiriri. Wewe hau wekunite wetereire Friday ingire uroge andu. Athina kamucere ma. Otaime akarwimbo makeina Sunday na His Excellency DP na Waithaka wa Jeni. Na mundu gwitwo mwecimu kanini kega ndakuona mitambo-ini thengi muno muheshi. Umaroge. Imagine urore no ucio. Kana weterire kutuke uthi uhure andu ngeta umatunye thimu. Wesha nume. Kana wetereire kukomwo uthi wiye tuguku twa kundu kwina mucie wa mutumia utakwigwo tuku to ni mukuru. Kana uheni andu ni uramarotera. Kana wikirite hau uri heni andu ni uramarotera mafore na ni mundu urenda hope. Kana wikarite hau utaimite ng'ombe handu ikiinuka umanie nayo. Kana umekame utuku. Na wewe mwega Ngai ni akuhete ugima mwega wa mwiri ugakorwo wi sawa sawa. Wina moko, wina maguru, wi sawa. Riu uhoro ni gucio. Atiriri tatuhe maritwa maku na karibu sana gwa Kameme. Guku uri woka kweli? Asha. No ni ugithikagiriria Kameme. Yeah. Muno muno. Yeah. Tuhe maritwa maku. Jitagwo John Gicuhi Macharia. Haya, John Gicuhi Macharia. Gicuhi Macharia. Yeah. John Gicuhi Macharia na ni muini wa nyimbo cia kugoca no turiina. Ndi muini wa nyimbo cia gospel. Wow. Yeah. Ni tugukinya hau. John Gicuhi wa Macharia aciarirwo ku? John aciarirwo kaunti ya Murang'a. Kambirwa mwena wa Kiharu. Agaciarwo ni aciari Keri. Mutumia gwitwo the late Rosemary Mbobi. Na Peter Macharia. Na Peter Macharia. Yeah. Na John Gicuhi wa Macharia ni wa Murang'a county. Agaciarirwo kuria waiga county gicagi kiriko? Yeah, Kiharu Gitutu. Kuria kwa Ndindi Nyoro. Yeah. Kiharu. Yeah. Aguciarwo mwana wa kaigana? Wa Keri. Aguciarwo mwana wa Keri. Yeah. Family ya ciana cigana? Igiri turi eri. Yeah. Koguo we ni we second born. Yeah. Na riu waciarwo uguciarwo uhiana uguo uhiana? Ndaciarirwo uguo. Na nigakenera Ngai. Ni
nĩ gũkorwo nĩ athagathagĩte kũrĩ aingĩ akona nĩ njagĩrĩire gũkorwo ũguo. Wow. Yeah. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgũcoka wĩingĩre cukuru? Nĩ ndarĩkia gũciarwo nĩ ndambirie cukuru Joytown harĩa Bishop Okoye ya andũ mena disability. No thĩinĩ wa cukuru ĩyo no nĩ itarĩ na moko ng'ima. So ũndũ ũcio nĩwonekanaga wĩ very special. Na nĩ moko merĩ? Hatirĩ guoko at all? Aca. Koguo nowe ũtarĩ na moko. Atĩ wĩga cukuru no ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Joytown. Joytown. Yeah. Harĩa guo Bishop Okoye. Yeah. Na waingĩra kũu? Nĩ ndaingĩra cukuru. Na hĩndĩ ĩyo mathĩ na bathĩ mararuta wĩra ũrĩkũ? Ihinda-inĩ rĩu my mom nĩ akoretwo pass. Oh my. Yeah, akuire 2002. Thutha wa baba kwamba kuonjoya kĩndũ 1998. Agĩtũrehe Thĩka niĩ na mwarĩ wa maitũ. Abotige. Nĩ ũratũhiũhia. Tũrenda gũthiĩ kahora. Waciarwo rĩ, mũtigũikara kũrĩa Mũrang'a? Aca. Mũgũthamĩra Thĩka? Nĩ handũ hakinyire mami akĩremwo nĩ kũndera, akĩra baba we ndĩna mwĩrĩ wa gũciara kĩonje. He handũ hakinyire mami akĩndera gũciara na ũndũ wa andũ Kumomi Street, kuigua mĩario ya andũ and whatever. Akinya handũ akĩnoga. Akĩremwo nĩ gũkũrera? Yeah. Koguo matikaranagia na baba wanyu? Aca, mami agĩũka gũkua akoretwo matiganĩte kwa kahinda ta mĩaka 3. Yeah. Koguo mathĩ rĩu kũrĩa kĩharũ akĩnyũrũrio mũno? No nĩ ũkĩũĩ ihinda-inĩ rĩu ũngĩaciarire kĩonje kana mũndũ wĩna wathe wonekaga ta mũtarĩ sawa. So nĩ hakinyire baba, mami akĩra baba wanyu we ndĩna mwĩrĩ wa gũciara kĩonje, na akĩmwĩra gwake agacoka ithandũkũ oe kĩonje gĩake athiĩ akarere. Rĩu kĩonje gĩkĩ nĩwe? Yeah. Gĩkĩ gĩrekua na ngari? Ngai wakwa. Rĩu baba wanyu agĩkuoya? Agĩtũrehe Thĩka niĩ na mwarĩ wa maitũ etagwo Ani Wambui, kũrĩa baba akuaga na mũithikiri kĩama kĩetagwo Amani Boda Boda. Arĩ ndereba wa maithikiri? Amani Boda Boda. Kũrĩa ethaga ũboco wake wa mũthenya. Koguo ihinda-inĩ rĩu tondũ nĩ ndakoretwo kuma gũciarwo ndũrĩte thĩnĩtio nĩ mwĩrĩ, ndirĩ ndagĩa na peace of even a second ati wikora itekũnyua ndawa. So ndakoragwo na challenges nyingĩ mũno, ta kũhũma, kuona ũguo ũrahũma. Ndaciarirwo na the asthmatic. Ngoro yakwa ĩkoragwo gatagatĩ wa mahũri thĩinĩ hũhũmĩtwo. And still nĩ ngoragwo na thĩna wa spine. Just by wĩkĩte atĩ rĩu rĩ kai nĩ muoka Thĩka? Nĩ tuoka Thĩka. Na rĩu Thĩka rĩu baba wanyu araikara nawe nĩ ndereba wa boda boda, na nĩ wĩna nginya sister yaku araruta wĩra nũ mũratigwo nake? Maita maingĩ tondũ Joytown nĩ cukuru ya nĩ boarding. Okorwo ndĩ cukuru, okorwo nĩ ndĩ cukuru ndarakĩruta wĩra arĩ wika, magĩtigwo na mwarĩ wa maitũ. Na mwarĩ wa maitũ no arathoma? She's okay? Athomagĩra cukuru ĩtagwo Kĩanjaũ Thĩka. Koguo she's okay? Ũthũku ĩndĩ arĩte na thĩna wa growth ya mũtwe, agĩthiĩ agĩkwo surgery ya mũtwe, agĩcoka sawa. Koguo nĩ mwega. Koguo rĩu we nĩ waingĩra Joytown? Na waingĩra rĩu ũkomage kũu wĩna mĩaka igana? Ndaingĩrire 2. I think it was lovely. Is it 7 years? 7 years. Warĩ na ta mĩaka 7. Ha rĩu nĩ waingĩra cukuru. Baba witũ nĩ ndereba wa boda wa maithikiri. Mayathĩ nĩ atigwo na kũrĩa kĩharũ, nĩ auga nĩ aremwo nĩ gũndiru na kĩonje. Rĩu nĩ gũthoma? Na wanjĩra atĩ wathi cukuru no wakora atĩ nowe ũtarĩ moko? Ndirikanaga cukuru ĩyo no rĩa cukuru nĩ gũtikorwo mwana ũrĩa presentagwo kuma kũrĩ ageni. Nĩ ndarĩ ta kĩonereria kũrĩ andũ aingĩ. So although ndiakoragwo kuo maita maingĩ, ndakoragwo thibitarĩ Thika level 5. Most of the time maita maingĩ marĩa maingĩ mũno ndatindaga thibitarĩ. No nĩ wathomire? No nĩ ndathomire. Mũthee nĩ akũhota gũgũthomithia?
Gire na sponsorship madam wetagwo Terumi. Wow. Ari mu Japan. Wow. Agedera cukuru. Na kuona no nginya ngiathondekeirwo desk yakwa ya kwandikagira. Akimurihira. Mutumia ucio agicoka akindihira theater ya mbere ĩrĩa ndathire Kijabi. Akimutirithia gukorwo akimunyitirira horo wigi treatment yakwa. Wow. Yeah. Riu no wathie treatment yake uri cukuru gukorwo ndacirirwo ndi asthmatic. Na kuona mahuri makwa ni manini matiota ku hold rera ria kuigana. So gakorwo maita maria maingi ni ndirahuma. So gukinya handu spine yakwa igikinya curved. Ikikorwo ikidu 90 something degrees. Cia ku paralyze nduria ungiatumire paralyze mwena umwe. So riria kwaria zero uguo ni ndatwarirwo Kijabi. Na ngikiro plate ya mugongo yako ya guthaitira ndiga paralyze. Yeah. He ni wathoma Joy Town na at least no na mo Japan koguo nduri na thina wa fithi na ni arateithĩrĩria nginya horo wigi medical. Ni uguthoma ni ndathomire ngina mwaka-inĩ wa 2007. No mwiri ukindoria ugikinya handu ukindoria muno makiria. Madam ucio agitweka gatagati-inĩ ka undu ucio treatment-inĩ cia thibitarĩ cia guka Kenyatta, Kijabi, Kikuyu. Hakigĩa na sponsorship ungi etagwo Elizabeth Katumia wa Kenyan Heart Foundation. Tondũ nĩ kuonekaga ngoro yakwa ina ũritũ mũnene mũno ndirahota nĩ ndĩrakorwo na thĩna mũnene mũno na lungs cia ngoro-inĩ nĩ ciarĩ na a lot of pain. So makĩnjoya makiona wega mathiĩ methe ũrigiti kuma nja ya Kenya. Makĩndwara in Atlanta, Georgia. Aya Ngai nĩ okire tambato haya no igua kinya uria araflow mundu ucio na ndirakwira andu moke mathikiririe horo uyu mundu ya wigugunyite uguo ndiraturwo ni igego yeni ngukua ndomerai pesa okera na ndirenda gukwira utige ngoma witiki uria Ngai enda mundu unajituma utanathi Atlanta, Georgia. Ndaigua keri horo wa 90 something. Would you mind telling me wacirirwo mwaka ũrĩkũ? Ndina miaka 28 ici. 28 years. Yes. Kai. Na watigithũkĩrĩrio na mamu wanyu aremirwo nĩ gũkũrera wĩna miaka igana? Around 2 to 3 tondu ndacirirwo 1996. Oh, ima. April 11. Ngai ma. Oi. No tikwenda gwake. Tikwenda gwake. Kana wewe ona atari kwenda gwake? Akwaga umenyo. Acha ni stress. Gai. Mamutumia we hau ona muthuri we hau. We na mwana we na disability. Werago disability is not inability. Ta imagine mwana ucio wa give up nake 2 years. He's now 28 years. Hey. My God, this is so encouraging. Ni woyo ni sponsor oyo mwathie Atlanta, Georgia. Yeah, ni dwara Atlanta, Georgia. Aginyirie London. Ni ethete donors era magikara na ni America. Gyo ni mtumia wetagwo Diana na muthuri wake wetagwo Green. Magikara nani makijethera madam wetagwo Rose Emery ni a Child Spring International. Mundu wewe muthomu ona ndiraheka komba kuigwa thomete nginya ku ona ngigwa mundu ucio ri araria tiwe ti master arakiaria ta ngoni angihithwo guo thiuri riu uguo ukigwa maritwa macio ni maria ma ngoni ucio rathi gatonye. I am so inspired. Una rene mundu igua ndiko igua kuroka ndaigua ta ndiragio ni mundu andu gokira very early in the morning. Atere woke oyo ni tuma oyo ungi mareto mathire ngoni ndoke oyo afati konengerwo ngoni mareto macio tinia asperos macio maratwarana na ngoni wa thoita mundu amenya githungu akerwo ni amenya ngoni ero ni toy ni we mu githungu guku atere no ma London. Yeah. Wetherwo detherwo mundu one of the
one of the a pilot ndege-inĩ ũrĩa ũngĩ nduta from London kũndwara America twathiĩ ngĩamũkĩrwo nĩ ũcio Diana na mena mũthuri wake etagwo Gren na tondũ nĩ ũndũ waharĩrĩirio kuma gũkũ Kenya ni Elizabeth ni ndoirwo ni madam witagwo Rose Emery maki dwara treatment yes ruwathi ya mugongo kana ya ngoro ciothe ya medaga gwika surgery ya ku separate kuona kana no ma separate ngoro itiga gukorwo yatagatwa mahuri yani ndiga gukorwo strain kuhuhia so maki research for like 7 months we kou ru ni wingirire cukuru ndathomagĩra high school etagwo Jefferson high school Java Stacy arona na kanua Stacy akwe gukwira muhikie era mundu uri agithungu Jefferson ru we Atlanta onayo no cukuru ya people a normal school ni okyo githomo kia America kiiguru kira so most of the time that daga na laptop aya ora me operate na maguru kai tarorai mwana tarorai ngai uri ekaga wow na kuona bado mwiri na wagiaga muno ndiakoragwo ndiragia the peace undu ringenda kuga muthenya wa muthi gutikindu kigoro munene muturire ho gukuthi ono gikorwo na mbeca na indo ciothe ta thayo wa mwiri ni kaba wage indo ciothe no korwo wina thayo wa mwiri yeah koguo we sharp ni urathoma ni uthire ruraya no mwiri ni ugutandiki ni ukuhinyiririe muno kwa hinde ire hu muno na thaici ni hakinyire handu makiaga otherwise makiona no njokire Kenya ndi kuri America ngiambi ku affect ni riera winter ngiambi ku affect makiona mwana unie gukua na still yo ni mageria ku wika research yo kana no magic surgery ma separate indo ciothe makiona gutingihotekeka so make decide joke Kenya managege na dawa ru America waikara for how long was 3 years and 7 months no wahuruka kumugira shamani na Samido nongera most ni athi ari mwana rimwe no meke wetatu ni uguthomera ru cukuru ucio ni guthomera ko so na tondu ndario kamundu kanini mwiri so ni kuonekaga bado ndirio mwana ono ngirire mundu ndina miaka 20 because how tall are you foot iru mundu ararora kuma I think ni hindi ndara ona ure mundu atheuka guthio gatano koro muthuri tenega thauti kario kororo tia uturekia kario ko yani no ni uramenya na hau thiini we na tumiaka kai wako riu koguo kuria maronohie na kana yeah so ni majokaga nani oguo just for fun magakwira atia give us the jokes ona ithereke tutheke tao ono muthi andu no mathakaga nani but you don't get offended actually ona diwe kana ni ndaikara uguo ngeciria undu tocio tego koraga mundu okubite na from nowhere oketi ajarire guoko we ngeithia we ono yo tari kura ithi wa mbere wikoguo magathemba tukikoguo akarigwo tiriri nduranoga ni guikia moko mihuko undu uria ukoragwo ringi wi stress hanini no mundu ni acokaga ko very shamed aconokete na kiro kiiguru muno uria ucio gukite kuga we ngeithia toyo gathemba uyu ona aria mamenyerete monaga masteka just for fun tone moyo wa mbere ndikuaga undu ucio no rukwi mundu utoi kana ni moko itari na atindete akwarire guoko umugeithie
Tondu gagikorwo ni urakiuga tondu ni ngukwarire guoko haria reception. Acha. Tondu ni ngikuonire ugitorwara ngari wa meuna kona ndarigwo. Ucio una kona uguo ndagutugutha. Ikoragwo riri ni kuraringana na meciria ma mundu ucio kuria mari. Na uri kuri mundu ringi utoi. No, true. For sure me dino. Yeah. Hari mundu utoi kana ni moko itari na hari mundu uwi no meciria make makorwo mari kuraya. Yes. Yeah. So need kuwa godo ucio kuma ngoro-ini yakwa. Riu ni waikara kuria mona riera ni ria guthukira na ni wathoma ni manjukaga nawe tondu riu marona wika mwana kanini marona tari kana. Yeah. No ni urahota guthie you walk properly. Ndathia na wheelchair. Ndingihotire ku walk long distance. Kile mekire ni kunengere treatment iguru at least stabilize etige gukorwo ikinoga muno. So they ndacokire Kenya gioka kishoka Murang'a. Imagine on Stacy that you are 28 years old and very strong. Riu no oka wacoka Murang'a. Baba itu ni umire Thika. Ni umite ni akoretwo mathika. Gicoka moko-ini ma baba. Ndacoka moko-ini ma baba. Ni urikirie high school? Ndacoka moko-ini ma baba. Na kia gikorwo ni ahikania. Arike kuhikania ni ukiui ni hagiaga na handu wendo uri urari munene muno he muthuri hari ciana ciake ni wanaga ni uhanaga ta wamba thingitha. Is it so? Yeah. Haikinya handu kindu 2012 after hikania after 1 year after hikania hikania kindu 2010 kindu 2012 mutumia ucio kiuga we ndangitwika ngombo yakwa ya kuhurira nguo. So muturi okiambi kuhana tawari toha na no igwa kuri America uri gutugiritio ona tiga gutheka ma riu moratheka riu uratheka handu utumiririe kuri America no ona ugutwaritwo high school andu ari matire na thina no riu no oka hari uri ubatie gukuhimbiria to mutumia wa your father your step mother aiga ndangitwika ngombo yaku. Giambia horo utura murito ta mwana wa kahi. Agikinya handu uguko urureka ati wacoka kiharu. Umenye abere guti mundu iho muturo-ini waku. So niwe hanie muturire-ini. Urehangia wiku na nduturaga guku. Riu ndacoka tone oginyi giafatarire kure na konywa. Na baba ni ahikania. Ni ana ta mundu wa interact meciria. Ndambire riu no wethirio teithio once nduri moko ni urafatara kuria ni urafatara gutwarithia muturire waku na mbere ni urafatara gukuhurirwo nguo na maruta mau koguo na mutumia ni igada kudiru nawe koguo riu no ngorirwo no toro wa wetha uteithio kuma kuri andu ngikara kwa inde iraihu muno Murang'a njururaga mikawa-ini irabu-ini ngietha uteithio na niukio andu makoro gukumi street na gukwagira bata ingo ciothe hendi uguthi kwi mundu kamwira guteithie heungi ukwirire heungi ukukwira ati urute cati one kana ni moko hithite heungi umite na ku washroom ni ukire gukuhama waki mwire gutangata yani gukuhutia aigwe kana ni ma ni gwetikire you see ngigera riu rwari rurito muno muturire-ini ngikinya handu ngiona Utoro ni na mundu wako no boya muturire-ini wakwa. Decide guka witeithie. Witeithie ndoka tondu orora Murang'a for how long? Like 2 years. Tutanoka hau tanjira atiriri. Yeah. Hau harathi hakamba kurehe tisho. Tuguthiete wega muno twina kuria Jefferson. Muturire wa Jefferson we uma a bit better. Tucoke high school hanini. Nigetha tukirugia itha tucokererie na haha woka. No igua your father ni atuika a bit ni agucia ni acoka Rivers hanini maybe ni undu wa guthogotho meciria ni mutumia wake. Githomo kia primary na high school ni wathoma wega o gikaga treatment. Yeah. Na ni ura perform murathoma normal courses normal subjects. Yeah. Koguo ni wathoma wega na ni wahituka wega. Koguo guthoma nduri na problem. Asha. Wow.
na riu ciana iria murathoma nacio kuria tondu ta guku Thika no yo tari na moko kuria ciana wauga is a normal high school koguo ndo atwekaga matire ku ona matire na maundu macio aca thungu ko utakorwo moko na maguru ni ndathire ngemumeet ni anigirire encouragement nene muno muturire-ini nona ni ukurugite hau na ni hagututeithia muno tigane na ithu andu aguku Murang'a na Nairobi ati turakwirwo rute sati wana uri ukoragwo na Kenya nzima ngai na ti othe ati muthungu ucio gikora ndari moko na ndari maguru uri tukwo moko na maguru akiri ciugo ndirikanaga njirire ati hingo ciothe muturire-ini ndikana hinge maitho kana njokie mĩciĩ na thutha ndikire ithabu riakwa woguo ni hana tanyitirira Benson Ben uroiga tuhe mugeni mai ti home nayo ni kore mwarai mu ni kuhiga nini no ni akunywa mai twathi break eshigwa njirire ati ndikana kiri uguo njokie muturire wakwa ndikire ithabu riakwa ni mwene wicokie ndĩcokie kuona kindu kiria othe Ngai athagathaga muturine wa mundu wothe ekaga uguo niguo gocithie so undu ucio ukeni encourage na rugi makiari-ini kiria gia kwimena kwiyaga kuona uturo wi murito ngikia maisha free ona urauga matire pressure ona urauga muturire nduri ma pressure to maisha to thaka simple andu magakwadimaya ugikira muturire gia free only to come back in Kenya and get the shock hau muturire dauma head gine dakinyite ngamariragira na message I just want to come back in America my life like imekuwa like nikunyitanire I don't have anyone in my life to care about me so I need watu wanaweza nionyesha hiyo penzi ona we doshio I love your accent. I don't know why I really love your Kiswahili, your Kizungu. Stacy ginyane arekira to maitho guo. Guy, Stacy. Drooping eyes. Stacy kotari na thoni. You are drooping. Ona mugeni to akirigwo atiriri ni oretia kandi. Kai mari kama emergency. Ona daruga ginyanye ni ndage guteithia koguo for now no guo raigua. Neke tobe tuthomero mohoro. Stacy reka nasikia mnataka mtu ananipa penzi. Stacy ni jora uga tuko hapa. Wow. Hey, strong man. I have to. God is a miracle God. Reke tuthio kahora tumere Murang'a ati mundu aramba gugutotia atana guteithia na mwana kesho ati gutiri undu endaga no irio na nio kiri akora riu guku maisha ni mamuthene magithire na mbere to no nginya mangigithie na mbere anyway no kainama Ngai ni akumaga thina imutigwa Bishop Ben akiuga turacokereria thutha wa ndagika cigana ona wow kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Check on the infrastructural facilities. Haina haja wananchi kuendelea kuumia kwa sababu ati tunategemea mtu mmoja ambayo network yake haionyeshi uongozi. Sasa kanja mali huko, wewe kuwa na huruma bwana. Tumekuja kwa ofisi yako tumekulilia hata hakuna senti tumepata. Sisi tunaona mai anatumia ngoko na ngeko kile tuenda kioneke ikemuno. President na waziri wa finance mfanye allocation mulipe hawa supplier sababu sisi tumeisha. Oma weigiririku no shaba. Arutwo kefeferi ni mamukirite computer na mafuku ma kuhuthira riria mari rutha na ifade cia andu 3,000 ikomete wabici-ini cia Huduma Center kaunti-ini ya Embu. Ni ngatho ni gukorwo mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi na ni mwihoko wakwa uri mwega. Maya ni mohoro ma thaa thita cia mĩaraho ni njetagwo Wangui wa Ndirangu. Ere njira ya guteithia kwarahura githomo mwena wa Tigoni gicigo-ini kia ubunge gia Kibeberi kaunti-ini ya Nyandarua aikari ni magunĩkĩte na kompyuta oro hamwe na mabuku ma mwanya maria maguteithia kunora meciria ma arutwo mwena ũcio na makiria hĩndĩ ĩrĩa marĩ rũtha ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Francis Mwangi wa Wawĩra.
Rungu rwa gikundi kia William Wambogo Foundation arutwo mwena wa Bade ya gicigo-ini kia Gibibiri ni magunekete na kompyuta na mabuku ma mwanya maria mari mateithagia gukinyaniria githomo kiega na kiagiriru hamwe na kundu gwa kuhoera. Njitagwo wa Muyo ni tuonire njira njega ya kuririkana baba ni kuheana gicunji kia mugunda gwitwira. Foundation ino ina library ina mabuku na kompyuta haria arutwo othe andu ethi ona andu aria maritaite magiuka mathome na macemanie hatari na marihi. Atabarĩri a mũbango ũyũ matarĩirie makinyanĩirie tabarĩra ĩno nĩguo gũteithia ciana cia mwena ũyũ kũgĩa na kũndũ gwa kũnorera meciria mao mathomo-inĩ ma mabuku ma mwanya hamwe na nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu kũgerera kompyuta. Hamarĩtwa nĩ Solomon Wachira Wambogo. Ũndũ ũrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ mũndũ wothe wa wendi mwega ũrĩa ũngĩenda itũũra rĩa Bade rĩkũre twĩ open oke atuongerere ideas atuongerere kĩrĩa nakĩo kĩrĩa kĩngĩtũma itũũra rĩa Bade rĩkũre. Nĩ tabarĩra hetũgĩrĩtio nĩ aikari hamwe na arutwo na njĩra nene makiuga rĩu arutwo aya nĩ mekũhota gwĩka wega igeranio-inĩ ciao kuona rĩu nĩ magĩte na kũndũ kwega gwa kũhũthĩra mahinda mao hĩndĩ ĩrĩa matarĩ thukuru. Nĩ matwĩcirĩtie na kwanjĩrithia library ĩyo. Ũhoro wa history nĩ kĩndũ kĩa bata ũkenda kũmenya nĩ atĩa gũikarĩte. Ũhoro wa communication skills ta icio ũngĩciona na gũthoma na koguo ũngĩmenya nginya bũrũri ũrĩa gũikarĩte. Ũhoro wa geographic maũndũ macio mothe marĩkoragwo me thĩinĩ wa library ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme FM niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na ibande njerũ 6,400 cia Kenya arĩa mahũrĩte riboti wabici-inĩ cia Huduma Center taũni-inĩ ya Embu thutha wa ibande ciao kũra matirĩ macigĩra na rĩu ibande icio thutha wa gũcabithio cikarĩte wabici-inĩ icio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Macharia Mohamed. Makiria maibande 6,400 njerũ cia andũ arĩa ciao ikoretwo ciũrĩte na gwikinyia Huduma Center taũni-inĩ ya Embu matirĩ maraciamũkĩra ona thutha wa gũkorwo mahũrĩirwo riboti gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Tuko na IDs, national ID cards, ni idadi ya IDs 6,400 na hizo IDs zilikuwa zimekuwa processed kupitia kwa Huduma Center ya Embu. Kuna wale watu walipoteza ID au wengine pengine walikuwa nataka kubadilisha particulars kutoka mwezi wa 9 mwaka wa 2023 last year mpaka Julai mwaka huu. County Commissioner wa Embu Jacob Bur akiuga arutwo arĩa maraingĩra university nĩ amwe makoretwo makĩgiĩka nĩ ũndũ wa wagi wa ibande matirekinyia gũciamũkĩra. Tunajua watu wanaumia sana pata huduma sana wakati huu. Wanafunzi ambao wanajiunga na vyuo vikuu wanatafuta loan, help na hata ile scholarship. Hata hapa kwa Lands Office kuna documents, Lands Register wanasema wamehold kwa sababu wale walipoteza IDs. Though ijapokuwa serikali ilisema wanaweza process hizi documents bila ID, pengine ni ile waiting, lakini ni convenient sana mtu apate ID ndio apate zile huduma. Bu awite mbeũ njĩthĩ arĩa makinyĩtie miaka 18 magũthiĩ na mbere kwamũkĩra ibande ciao kuma maofici-inĩ ma cibũ kuma meyandĩkithia. Wale wali apply for replacement hii inachukua kipindi cha mwezi moja. Kuna wale pengine walienda kwa maofisi ya ID ile original ama ile initial registrations, hawa wataendelea tu kupata hizo IDs kutoka kwa maofisi ya registration katika vituo vya utawala. Ngiribotera Kameme Kayukamu kuma kaunti-inĩ ya Embu ni njĩtagwo Macharia Mohamed. Na thirikari ĩrĩa ihinyagĩrĩria raia ao nĩ nginyagia ikomithio agĩcokeria mũtongoria wa bũrũri tũrigainie wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino augĩte we ekũrũgama na mũrũgamo wa gũtetera a Kenya oro hamwe na raia a mabũrũri ma Afrika arĩa ihoto ciao ihahamagwo. Museveni arakuruhanirie Babu harĩ kũnyitanĩra na ikundi iria igeragia gũthararia ũtonga wa bũrũri ũcio. I'm not only a leader in Kenya but also a leader in the region. A child in Kenya suffers the same fate as a child in Uganda, as a child in Congo, as a child in South Africa, and any other place within Africa. And therefore, as a grandchild to my grandfather, Yoweri Kaguta Museveni, it is my role as a leader to ensure that I work under the doctrine of separation of powers, checks and balances.
Nĩngũcokereria haha na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Kayũka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Bugwa Men na Mũthee Ngai thinacara nginya thaa 4. Karĩke kĩngĩ twĩko tũgĩka. Ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩkũmoca. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homuka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. Kameme Kayũka Mũingĩ. Dose ya Mwago leo ni 4 times stronger. Thank you so much. Dose ya Mwago ni 2 times 10 times better ni gatho. Wewe Kameme-inĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya tuthiĩte wega mũthenya wa ũmũthĩ twĩna tabarĩra ya njorua ya mũtũrĩre na we wĩikarĩte harĩa ũrĩ ũgĩtũthikĩrĩria ũkera ũcio ũngĩ ndũkaneire ndũkanecokie tondũ na Ngai no arakare tondũ mũthenya wa ũmũthĩ maya nĩ mathuka makĩria kabongi nengera marĩa nyuma namo mũndũ gwĩtwo chef nengera tũmarĩa nyuma namo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna John the Ambassador tukĩgayana nake mũtũrĩre wake na nĩ atũtwarĩte wega ngũrĩha biru ĩmwe njokereria. Kambuni ya Vision Africa Housing Cooperative Society ni akĩruma gĩgwĩtĩra Hazina Gardens Phase 2 mwena wa Naivasha kũrĩa mena brot cia 50 by 100 hakuhĩ na Keroshe. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Kambuni ya Africa Merchants Insurance Limited Amaco ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria a Kenya na insurance itiganĩte manyitanĩire na MOFM nĩ makoretwo na road show mwaki ya gũcokeria a Kenya ngatho mwena wa Rift Valley na tarĩki 29 wa kana mũthenya wa gatatũ wa road show ĩno tukauma Junction tũthiĩ Queenet, Merowet, Ziwa, Tuigoen, Moiben na tũrĩkĩrĩrie I-10. Jumaa tarĩki 30 nĩguo ũgakorwo ũrĩ mũthenya wa mũico wa rũgendo rũrũ na tukauma Kabranet tũthiĩ Marigat, Eminin, Ravin na tũrĩkĩrĩrie tauni ya Naikuru. Nĩ ũgoka ũcemanie na atangathi a MOFM na ũmenye maingĩ megiĩ Amaco Insurance. Welcome back to Choose Wisely, the #1 game show. Stacy, complete the phrase. I'm in a sticky situation. Correct. Swahili word for stew is choosy. Correct. Another word for instinct. Intuition. Correct. Congratulations, you're our winner. Make it a juicy moment with Juicy Fruit. Kama taka juicy juu ni juicy. Flavors zote tamu tena fruity. Right, thank you so much. Meru FM neo official sponsor ya Tharaka Nithi Ura Get Cultural Festival. Nikuinya kwambĩrĩria mweri 4 kuma next week actually nginya the 7th of September na magakorwo hamwe na thibitarĩ ya maitho ya Lions Eyesight arĩa magakorwo magĩka eye screening itarĩ na marĩhi kũrĩ andũ arĩa othe mena thĩna wa maitho na nginya no ũgakithimwo cukari nĩ wega ũthi ũcekwo na maũndũ magoka wega. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme Kayũka Mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka njorua ya kothi John the Ambassador. Nĩ ngatho ũratũthikĩrĩria ona we ũrathikĩrĩria rũgano rwake ona we ũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme FM official fan page on Facebook. Nĩ ngatho. Thank you so much Muthoni for bringing us people from all walks of life and with their unique stories. We end up being inspired, encouraged. Barikiwa sana. George K. Kamau. Kameme makoro me thom ndire kwa githoko kia muthuri ucio
Benjawa Juja Road Aroga, disability is not inability. The story is so inspiring. Charity Wangoi. Hareo Mukenya we ha ureto Jenny Eric arajera skip wada doge adverts. Na ni mwisho wa mweli nego musara Faya kuleho na uso karumane ukafade hebiru ona geshoka kujikia wade ugorode na kanyamu Rusio in the pocket in the pocket tuwe na wene guri cheza sita. Hello horo waku uyu ni Anastasia Wajiko agitumiye okuhurira Anastasia ri tondera menyithio kuma kure wacheza sita atuwe muhotani ngirigana rimwe urigwire ati ni kwihotanira ngirigana rimwe kuma wacheza sita akenira muno tatutariri urekiri ati nigetha wihotanire ciringi ngirigana rimwe wacheza sita gekira kibao kimwe urehotanira bia cigana ngirigana rimwe na riu mundu uraguthikiriria ngimwira ati cigie cheza sita iyo ni ama ni athakana ndagakue ngoro kabisa ni ihinda ria kureu toma kiugo kameme kuri SMS number 24224 wekira pin yaku wehotanire ginya milioni 5 hau kana wigerereki itangaro riri rihithukine BCLT. Overspending nil, monthly fees none, financial stress nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Thirikari ya Kiambu County nireta mwingi wa Kiambu ukiyumiria muthenya wa monthly clean up day uria ugakorwo Jumamothi tariki 31 mweri uyu ugitongoria ni Governor Dr. Kimani Wamatangi. Utherio wa matora ma Kiambu uria ukoretwo ugithie na mbere wadi ciothe uria ambagia thaa 1 rucini nginyagia thaa 5 na aria marikorwo magitheria ni aruti wira Kiambu County o hamwe na mwingi wa Kiambu. Monthly clean up day ya Kiambu irikikaga Jumamothi ciothe cia mwisho wa mweri. Mazingira bora, jukumu lako. Nĩ thaa thita na ndagĩka 16 mathaa ukimenyithio ni Food Fiti hĩndĩ ĩrĩa ũrarugira family yaku ni hari bata gutigirira ati irio ciaku ciena mboga tondu mboga nikio kihumo kiega kia vitamins, minerals na fiber ĩrĩa gũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu no uruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho niguo wongerere cama na ũthaka wa irio ni wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana ati metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Thank you so much. Nitwacokereria na njira njega ni ngatho na ungenda rugambi rwa thimo tumademo n kuri 23175 23175 ni mowini aroiga when I'm just about to give up then boom God of another chance indeed. Tushoke kuri John the Ambassador with a very good accent ya githungu giake ni urakiigua we na githweri negugete titakiria giakwa ri na KT master aya no mari story na goni wathuira no giwe githungu kiego kaigua ni aragitamuka wega goko jogua wacira sedero ni rio heto moko ni mo maratuma ale mwone kuina ni watoto makundu koru. Reke tucokererie na John the Ambassador. We waratorora we Ciaro, thank you so much. Na kuria konge guothe we waratuthikiriria ni ngatho ni njui no kuigua kaundu na makiria muciari we handu we na mwana we na kawathe ugatwika so mistreated hihi social stigma uka give up ukauga riu ni Ngai wahe kionjeniki ndukanecokie tondu Ngai ni watha nyingi. Thank you so much. John was my classmate back in Joytown. Your classmates ni marakwirora rocio ni Prince Elijah kabisa. Nitoigwa wakiri Kenya Jui wakiri wa Kenya Jui ko ratwika no matwarane na mundu gwitwo John the Ambassador. John the Ambassador ne umire Atlanta, Georgia. Oka cemani riu na muturire ni warituha ona ni arageria kuhurira andu acio thimo joera microphone yake hanini tu ni arageria kuhurira aria mari nao kuria mwena wa Atlanta, Georgia akamera riu guku ni kuhitanire na riu ni woka na riu ndure mundu wa kuhurira nguo
haria kamwihoko gaku kari haria watigite wendo wa your father ukona ni a bit diluted riu niwe na muturire wathiururuka Murang'a kwarema woka witeithie riu woka witeithie kwau ndoka witeithie he my uncle akoretwa pass so ni ndikaraga nake ria twahingaga cukuru so ni ndagite na experience ya wikara witeithie so ni ria ndaonire ndingihota wikara ringi Murang'a ni ndokire witeithie na bado ngithio na gukorwo ngietha uteithio kuma kuri andu kundu kuria ndarihaga nyumba ciringi 800 riu woka waingira nyumba ndoka wakombora nyumba ndakombora nyumba riu how do you riu urutaga how do you shower ukuruga atia ndethaga kiateka wa brought yo na wathambagia okorwo ni kuruga ndariaga mukawa-ini most of the time na riu ri ni wanjira ni utwaraga ni ngoniro gitwara ngari wanjira utwaraga na maguru kuguru kumo maguta-ini kukungi steering-ini kuria na kuoko giciko kunyita na kuguru so for the last 28 years warrior na kuguru huthagira maguru throughout thimu nginya kuoperate thimu kuruga ni ndugaga I can do so many things tiga kuhura nguo no kuhura nguo na gwithamba no thimu yaku operataga na kuguru iyo ni uri operate no ginya Stacy, unaona ile tabia umefanya na ni namba tu unaomba hapa. Nafikiri iko sawa. Sound iko sawa. Sauti ya nani? Deshiria volume. Is it okay now? Volume ni njega ndikio ni thimu cianyue iko sawa sasa reciria he handu igukirugite iko sawa sasa ne kuthondekera na ndagika igiri iyo ati riria ura save uthondekaga uhuthagira kuguru ni urugaga riu ni tairio iri kuruga nginya riko gwakieta gas kana meko na kuguru my god is a wonderful god mahindi ni mari mothe urugaga riu tairio iriku mucere noga mucere na cai mucere ugatheruka na ugatengura thaburia na maguru meri kai tarorai ngai uri kagai na gacai ugacunga riu tiga gwithamba no nginya ukorwo na mundu guguthambia nguo ni ukwiharukia nguo uharukio nguo no citakiota kuyikira na kuyiruta tuguthio kahora tondu ni ngwenda kumenya nginya uria wathire driving oro ucio ni umakitie muno riu no kawiteithia wakombora nyumba na ora wena wetha kiatika gakurugagira aca kiatika ucio no guthambia thambagia kuria ndariaga mukawa-ini ni akinyire handu heana ke twikaraga na Murang'a aratakwa maria mahatha muthenya makiurira thimu makijuria kai wathire ku ngimena ni ndiviteithie wikaraga ati uguo na nduri moko no kuhangagira gime yani igikorwo tu just kuma explainira oro uguo no kuihangia makirutira o ene magioka magikara nani kura mathiaga wira ringi wa miako uguo ni mathondekaga ite so magikara nani kwa ihinda no ni ukiuwi mundu athi no uri omwe ndagikara ndagihota kwihotha gwikara na ihinda iri iwa gikorwo ndore kindu urarehe on the table exactly
tugicoka tugitigana so uturo wakwa ugikorwo wi muritu muno wa mikawa-ini irabu-ini kumeno kuko rathie ni undu wone kanyamu ngiria tondu nduri wira na gutie mundu ngi accept gukwandika riu tondu mundu ararora atiriri ndiramwandika arute wira uriku exactly so utire mundu ngi kwandika kogo gutie mundu wa mbere gutie mundu ngi kwandika na ni ukiuya andu makuho kunyururia mundu day and out na ciraniro itakinyanagira sorry kikoro no turo muritu muno kuona bado no ndirahuthira ndawa ni ndirabatara andu akundora maundu ta mau so no Ngai akiria mwega nging'ang'ana muturire-ini turathiaga mikawa-ini irabu-ini hagikinya handu nginoga na kindu 2017 sorry kindu 2020 the other day niguo ndatungire rwimbo rwakwa rwa mbere ugithoma ni wina future ni urauga ni ngenda gutwika kina ona riria wi cukuru kana we no guthoma o kawaida aiko koi mundu ari muturiku na sorry to say the dimension my vision kuri andu ana mundu angianjuririe ndamwiraga kiria Ngai akenda hinda riu ni ngatwika tondu ndethaga ndungiandikwo ona ngithoma ndiathomaga niguo ngandikwo ni mundu ndathomaga tondu ndi mwana na ndi na otherwise ona no nginya uthie cukuru so so no nduri ukorwo wi wa mwana no te wikirathi urarigwo riu ona ndathoma ri no kanyandika no kanyandika ngaruta wira uriku ona muturire ugakorwo wi muritu muno muturire gikorwo wi muritu na wina maithori maingi muno handu hakinyire ngina ngithiaga Kware nona ndarugo ngathiaga gwetha hau ku Kware cia haria ndarugo kwiri ndathiaga ku ngatara ngahambia rori-ini ni andu ngatarira andu mahiga nona mahiga maria marabokerwo rori-ini ngathinga matara izo pieces ngari hu ahedi acio aku Kware ukabokero haria rori-ini marori maikio mahiga magibokerwo gatara ni maigana no rukungu ru na asma rukihofaniria muno hagikinya handu ngiona tangirie gukua uturo ngirituha muno kuma hau niguo ndathire kindu 2017 kugo no urang'eng'ana kwenda gwetha kuruta wira no ndirang'eng'ana na muturire yani gutura Australia nona wa mbere inhera huthagira every monthly ni nafatarika no mweri ni nafatara kuriha nyumba ni ndirafatara gukorwo ngiria na ngenywa na kuyumba na ndirafatara mundu wa kundora tondu ndungiwoka alone na still muturire ugakorwo wikwita bit kuona bado mbeca icio uretha andu ni marakunyururia he ungi ukwiria ngorute cati onekana ni moko hithite he ungi ugukwirira undu na ndegukuhingiria gikorwo no turo muritu muno undu uria ngina umuthi uyu ona githutha gukorwo ni nyinaga no ngeragira ruo ru muturire-ini ketore biru imwe turacokererie na hau na uria wanjia kuina na I mean wow kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM kameme kayo kamoinge kameme kayo kamoinge Ora thekera gathemba no ni ora fichoro akwira mwana kete ati mudansi nake atiriri John the Ambassador ni weciria riu ni ukuina mwako ni warema hi ni mawira mangi mariku uhotete gukorwo ukiruta ndio bado hidini riu bado no ndekaga to interview interviews again is ya korwo most of the times can boost
nawe ruta mwana mugi ugakorwo ugithondeka muturira waku no ndo wa rucio kuona tikindu kia muthenya na andu arĩa megũgũteithia matigũteithia ho for long yes so no nginya ugerie ku reason uhoro igie muturira waku. So after form 4 you were on your own? Kuma wa Atlanta, Georgia ndirerete kwa miaka 12 thaa ici on your own? Yeah. Nairobi na mundu roiga ni Nairobi ni ranema ni ndacoka gicagi na we uri guku? Yeah, for the last 12 years I've been alone. Tabau jerete riri ni guco fa wanyu ni mugucoka muiguane kana riu gugucoka guthiete wacoka na guku? Tutikoretwo na wiguano kuma hindi iyo kuona we, and I'm sorry to say, he nyumba yake to daima America ni muthungu na riu ina migundi ria magairo ni baba wao we ni endetie yothe akahuthira mbeca icio ndu tagota riu ngina handu hangi harakinyite arenda ngina onayo kumiendia riu akingirega ni ngirega ni ndirarega ni muthungu ni ndakirwo ni muthungu no riu tondu yakito mugunda-ini wake ona yarendaga kwendia arakinya handu ni ndirarega ndarega twatuika ni andu manina ngina ndikanona ngina mwiro wake ndikanone kiimba giake na ndikana yani haraga wiguano riu fiu no Ngai ni akuingirira kaireke gwire ino thi ino ni thi no ina rwimbo ru twandikirwo no ina rwimbo ru to ni tukuruhura. Yeah, so uturo wakorwo wi muritu muno. No, where you're still fighting, you're still soldiering on. Actually, tiga ni mwire ugiaga. You are okay? I'm just okay. Ni geragia gufight na muture kurigana na uri tiga ni mwire ukinyite hado for the last 2 years now. Ngomire kwa hinde iritu. Kuhuhia. Spine ino yakirirwo ni akaved thaici ni banite mwire-ini yekiritwo only for 20 years yekirirwo 204 that is 20 years ina thaici na Dr. Theuri ni ngoretwo ngithie last year mweri wa kenda-ini wa 10 ngina December-ini ni ndirathiaga check up ya spine kuratwika ni bati gucenjio irutwo ikirwe ingi no riu igakorwo i challenge kuona ni bati guthi scan ya ngoro mahuri na gwikwo asthma stage K dikani kona levels no ndaigua ni stage asthma ni stages niguo ihota kuona ni kana igota ku hold gukorwo ngingira theater kana ndi gukorwo ngithie theater na gakorwo ngitha uteithio ngahingura WhatsApp group andu makona tari mbeca uretha ndiyo ni kigitumaga andu madetermine no nginya mundu akorwo igitandi-ini gia thibitari niguo onanie ni murwaru uhoro gabisa wina drip na ni arabatara gukorwo agiteithio ngakorwo ngikaira andu ina kundu kumwe ithaka twana corona ke handu kana gukorwo aka monitor andu mena brother yake ti John wa Wajeni ni tufate guteithia mwana kioyo no andu magakorwo magipuza no ire andu marakona no walk the very funny thing to people andu ria marakona ukiwalk na ni ratheka they just see like it's normal wa mbere wina wathe andu makoyaga you're in your own world. Yeah, we ni mbeca ureta tondu ndurimo mwoko we ni mbeca ureta tondu nduri wikio kana hana so people they never come taking serious way in a serious thing like ni urafatara no reke gwire ruo ruria ngoretwo na ruo kwa hinda ria mwaka umwe riu ni urona urwaturo ni handu haga turn red have ever met kitu ina turn red kama inawaka moto ni handu spine yanakinyaga igaturn ni ruo my brother wikaraga nani etako Kevin most of the time utuko mathaa maingi akoragwo kumikanga niguo at least nyone toro ni andikomaga ni undu hinya muno ngore uhurire thimu guage kunyita every like for the last 1 year now no akona spine iragia ni fati guthi treatment no ageria ku monitor andu ni urabatara uteithio andu ni mabi gukwirira ciraniro itarakinyanira mbeca iria nini mahothete WhatsApp-ini group-ini ngithie nacio check up icio ciabatarikanaga Kijabi kurora uria meku iguthinjwo
na wires kiria kiratumerutwo ni gukorwo wires iria ciohete ni ndegeru ikurire thini wa iguku igakurira thini wa iguku thini so igastick mugongo igastick iguku-ini so ni fati kurutwo na bado ni tricky ni kuratwika no jage gwitwara ringi na maguru kana no ni 50-50 gutiramenyeka kana no njukire kana no nditwara ringi na maguru ngai wa akire watha nyingi so gakorwo hindo ciothe wageria kumonita andu na kumonia ni unabatara uteithio tondu ru gutire wira ungihota kuruta taru nona uguo thiaga kuina bado ni challenge to kuona reke twanjie ni uthia kuina tucoke haha kuina weciria wajia kuina atia no undu wokire ndi nyumba ngiambia kuina ndi ndaigua tene ni ndaina ni ndarutaga nyimbo no ngaga gutake in a serious way like yore utika gundu cyo be serious no ri muthenya umwe ngihurira mundu witagwo Timo wa Esther ngimwira iya ndira record hena rubaro haha ndatugite nyimbo ta ithano hamwe akinjira ni kwenda gucithikiriria toni die kwandika gikuyu agithikiriria kiria nyinite ndarekodaga WhatsApp-ini ngamuforwardira so tugathie kinjira tuthia turako twandikerwe twandikerwe bo ngimuria akinjira ukiri ufate gukorwo getha ni mbeca cia guthike cia guthie studio akinjira tabotige keturire kima ni mwene Bill Kim akinjira anega shoni kara gatari moko ate ngoririe ate gashoni kariko ni gashoni kara gatari moko we uko hura nyimbo ino turi hurita maisha makumo no turi hurita nyimbo ciaku maisha makumo the ndigũkũrĩhia wow that's so good so ngiruta rubaro korwa mbere rugaga nike wanegirire ngai hindira wewe korire wina moko na maguru gicoka ngiruta rubaro rugaga muturi wa muoyo nduririe muoyo no rekage maguru maya makwa makinyagi haria we urathimite ngiruta rubaro rugaga thino ihuire magerio ino ni John the Ambassador on YouTube ni tukurora nyimbo icio iraga ngai ni wega ndona ginya iraga ngai ni wega riu ni werwo ukurecord for free gabiere ukukorwo ngina no bado ni tricky kuona gina chance yo kuina in public irafu-ini ki uguo bado no tricky ko ni ona daina ni witagirwo riu no record ni kuruta ginya video ni ndashutire video yarugamiriro ni mwene Green Sport wow solo wa Green Sport ngai akurathime uria wari manager he manager wari ku wari mumathai ari my friend so ni akenaga muno riria arona hau ni hodarihire hau ni hodashutire video tajera tiriri John the Ambassador riu ni wa ruta rwimbo ni witagirwo ni rukuhurwo mitambo-ini ndiwiciria ni ndahurwo rwimbo rwakwa na rumwe I don't know ndutirwa hurwo koguo riu ni kwanjiriria guthiaga irabu-ini kana riu ntugutigane twaruhura ni ngwandikira Davia njikirire nyimbo icio cia John the Ambassador ni njue mitambo-ini wa mbere ni urabatara gukorwo kiria ndokenywa na horo yo wagutinda ukihoya andu getho teithio kuri andu no akinya handu akorwo riu it's too much andu ni manyarara muno riu ngiambi kuona riu kaba nyine ningi wathi kuina riu no weterere nyingi MC uria wi kirabu akoiguire tha amonite bado andu umenyeririkana andu ono komena maitho na marona no ginya mambe mareo no ginya omere abotige MC gitoero ni abeterere andu maharia marireirwo uheo handu ma riu no ginya weterere nyingi andu mamonitwo merwo kwina John wena mwanake we araina ndari moko ucio waigana wa magana meri wa magana matatu ngirie wemwe akunengere niguo hota guthii na mbere na muturire tandu ari angi na still ni challenge kuona bado ria ndiraina ni ndira strain gukorwo ni ndu wa githuri koguo ti ati ni ukuina ati gu performera andu acha ona ndie ndakeria nyimbo makiria 3 kana 4 kuma ria ndambire kuina hindi ori kuria wathi kuina kana ni crusade kana ni kirabu ri to ni gweterera ri
Ogukinya ta thaa cigana no riheo ha kuina thaa cigana na to nginya rimwe to nginya tondu kwi andu makuonaga wi hau ni mwenye urainaga no matige kunengere chance tondu andu ni makuma stage andu ni mekuma stage tondu ringi mundu ni arona to gukorwo ugifaidika ringi kumukira arihitie wira ona to kurihia wira taringi mu occasions kwina nyingi na andu ni moi ni winaga na nduri moko wi haha andu magagutiganiria na cio igathira na andu makainuka na we ni ukire hindi utakira futha cigana no raina nyimbo igiri kido thaa ithatu kuu ukuheo kuina thaa cigana unapata asubuhi ile time watu washaisha saa ngapi? Saa 9. Maskini mtoto. Most of the time iko thaa 9. Tigane John wa wajini umonitete for the last 2 years now. Wow. Ngai amurathime muno. Agakuhe handu. Akwa mikite time yake ya thaa 6. Yaga like 30 minutes. Na no ginyeri andu. Murikane John ndari moko na no ginya mumurugame nake. So ni na most of the time oni gyako ngigothe na ru ne thiaga mwira inhera cia thira ringi ni thiaga mwira tondu ageririe kumonita andu horo wigie surgery ni ndirabatara besha ndo makona tare urageri guteka advantage ya ukorwo uri na wathe no rikana guti rutigwanagirwo true kogo ni gitindagi explain na andu jimera dina ruo na matigo korete gitari ni ya thiftari Ithu twenda kuona mundu akiritete ndiracirio ni uria tumbitwo no ni Africa wakiona so egakoi challenge ndito muno ugiri go capture ruo ni ruo rurito kuona mundu agiguthekia arokaga guthekia ga enjoy no ndagikunengere ndagikona moment of chance nena power yo akunengere either chance yo wine na ari tu kindu kiu kenini ukuona igiguteithia kianda wana ndiko kuhoya mundu ni ugerie kuina na mathina makwa rimwe ni ngina ne nyumaga machine ni ya riera ya nebulizer taru ni ndaire machine ni ya riera bado umite machine ni ya riera no tondu nduri besha na ni nafatara gukorwo kiria no kenywa na uti mundu wi hau kurugama na muturira waku ati hau wi commit oro muthenya guguteithia no nginya ngengane na muturira wakwa thie kuri ni acio gina thaisho aririkia star irikia ndaga kunengero ataingirite no anga arikia na bado nona agia kwa jamarikia mu mama thiete nona resta arikia nona ini managa anyui othe ani andu aria thomo makirafuke uwe makaimagara uno Germany na MC we na na we na understanding area a monitor do before no nyita yeah koguo na gukura thi kuina we urathi nigetha tu ona waina rwimbo rumwe haria Ngai agukuiguira tha sky is the limit taruo na mundu ta Muigai wa Njoroge ni Muigai wa Njoroge no anyite aikari anyitete guo na guoko gwake wow arugamite akina Ngai akurathime Muigai wa Njoroge na ruta andu ta Waithaka kaigua ni aramonita andu nona no ru kwi andu bado akinyiri ukona bado andu nimekuona ni uramagia ria ni dio ni kigitumaga andu mone uguo I don't know why andu niguo mahiana kana ukona mundu agakuria kunywa njohi kamera aca amira aca mbeca icio ndangikune so unashindwa ukariguo mundu uyu athe gukuria atia ngai kunywa njohi ukonywa anywa ngugurire ukondo enda umekerabu atigana nawe like hivyo tenura nyojohi asa nadia kirura kugurira thio kare mbere tabakenya ni magurukire aroge matuira tabakati kwenda aro cio ciarugire njohirwe matienda gwekeru giguteithia nda orio owe ana gaconi gaitho agwe kagaragare gaconi ni kunywa njohi
Besa diakone. Kai. Arafine mwakinyererwa. Kejita mwea. Madige ko haikobi. Abagore super 50. Agora no le okoro. Narefi, no. Matikora ora. Abagore matera, reho ni hiki. Ni orago dare fi muno. Anda ko igana. Keba. Keba osis. Ate makura ia te janu itu. Kaya muda nyoko nyua asha. Nyua akakwaja. Kamera asha ni nyua Red Bull throughout. Nduru wanywa johi. Ate makura nyuaga no ndo akira. Ni utikirita ndahuthira macini mako. Kagora tondororio ni mareciria no kunde. Macini mako ne gucenjia ndacenjirie. Ni stress. Okay, ndingĩhota gũtarĩria nĩ tatea. Wewe. Wewe ndakinyĩte ũtũũro wakwa ngona rĩu kĩrĩa batiĩ gũkorwo ngĩka. Ngwĩngĩrania na drugs nĩguo tondũ ndĩramenya wa mbere Hasma ndiendaga maũndũ mamwe. Koguo nĩ ta kwĩnina. Wendaga kwĩnina. Anyitĩrĩra hau. Niĩ nĩ ndakenio mũno nĩ arebi arĩa marokaga ũnjei. Murad. Baigwa mwana ore oke akomire ne wamita ne Biraiza ya githori akora ndoko yu aginezi. Hey. Oko nduranywa ne sawa. Haruni okwegorera. Jesus Christ. Itera haude hebirwe mutocokererie uhoro wa giving up. This you in disability. You give up. Jino mugoda rajira ginya koria kuiva. You know, you're giving up. As a mother of autistic, I understand the hard time people with disability experience. I wouldn't let my son away from my side. I pray to send angels. God bless patience. Oh, okay, thank you. Oya Ngai wa ihinda ringi aria maranjera ni tugupina namba ni agutwira thutha wa ndagika cigana ona ni gupinwo ni mundu gwitwo Stacy o tukigeanaga rugano rwa njorua ya kothi turinge biru imwe peke yake tucokere na hau angivite hapa hau ni hangia hau ni ungia skip na ni hagututeithia nĩ thaa thita na ndagĩka 47. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0703 777 na no shere Cascade Plaza Thika tugutwe Joru wĩyonanie thĩ nene ya ũgemu na ũthaka gũkũ Jordan School of Hairdressing and Beauty Therapy. Tuthomithagia hairdressing and beauty therapy, advanced hairdressing and beauty therapy, training of trainers TOT, barbering, nail technology na ingĩ nyingĩ. Irathi na macini citũ nĩ ikinyanĩirie mĩtaratara ya gĩthomo. Tũheanaga gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Arimũ aitũ nĩ qualified na mũmarĩhi nĩ ma mũhuko waku. Oho nĩ tũteithagia arutwo aitũ gũkũria kothi ciao na kũmethera mĩeke ya mawĩra marĩkia mathomo. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa September intake. Hũra thimũ o SMS kana o WhatsApp namba ya 0723 111 999 kana ũcerere campus itũ Jordan Towers Thika Town. Arĩmi nĩ ihinda rĩa kũharĩria mĩgũnda yanyu nĩ ũndũ wa mbura nini ĩrĩa ĩrerĩgĩrĩrwo ica ikuhĩ. Mũraithĩirio ũrabatara ũrĩmi-inĩ waku ta mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Tupande nĩguo ũtigĩrĩre atĩ nĩ ũgakorwo na magetha maingĩ. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ na no ũhote kwamũkĩra rũni rwaku kĩũmbe kana rwa gĩkundi rwa gũgũteithia kũgũra indo cia ũrĩmi.
Shera duka oyothe ya Tupande ĩrĩa hakuhĩ nawe kana download app ya Tupande thimũ-inĩ yaku kuma Apple Store kana Play Store. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0800 723 355 hatarĩ marĩhi. Tupande, your partner in farming success. Sunday mweri 1 September kururira kalenda DK Karanja nĩaragwĩtĩra igongona inene rĩa kũrugũria rwĩmbo rwake rwerũ nĩguo ndĩine. Ni Sunday mweri 1 September kũrĩa Gĩcũrũ High School Gĩcharĩ Muru kwambĩrĩria thaa mũgwanja mĩaraho. DK Karanja nĩoimagarĩtio nĩ Shiro wa GP, Mũigai wa Njoroge, Miriam wa Muthu, Sameirogo, Phyllis Buthi, Paul Waiganjo, Solomon Ng'ang'a, Wakafura Joseph, ND Githuka, John Praise, Lucy Ng'ang'a na inia angĩ mega tũgũkũ bũrũri-inĩ. Ni Sunday mweri 1 September kũrĩa Gĩcũrũ High School grounds Gĩcharĩ Muru na kũingĩra nĩ free. Ikunũkĩro rĩa ndeto itherũkĩro rĩa ndeto wĩgiritania na kamembe rĩtatekĩa wega kwenda thayũ magwano kamembe ndeto nginyanĩru na kayoka mũingĩ. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Juicy Fruit. Nyina wake Mandutha. Oi. Mafuta marĩa ndĩrona harĩa kĩara-inĩ karĩ manjũgũ ĩrĩa yakwa. Nĩ maitha wake Mandutha. Tũrathĩnjĩire mũhunjia ũrĩa witũ nĩguo anyue. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Juicy Fruit. Weharĩrie kũigua tunes iria njega mũno na mũcamo mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit nĩyo njĩra njega makĩria ya kwambĩrĩria mũthenya waku. Geria Juicy Fruit o mothe ũtũme mahinda mothe ma mũthenya waku makorwo marĩ juicy. NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin September intake kothi-inĩ ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. September intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Thika Road campus ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. M-Kopa rĩu nĩ mokĩte na thimũ njerũ ĩretwo M-Kopa X20 kana M-Kopa X2. Wona wagũra ĩmwe ya thimũ ici wĩna mũnyaka tondũ nĩ ũraheo free hospital cash insurance atĩ warwara no makũrĩhĩre thibitarĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ M-Kopa X20 na M-Kopa X2 ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, it's 1-1. The German FA Cup, La Liga, Williams in there. Serie A, and all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme Kayũka Mũingĩ thaa mũgwanja ĩtigarĩtie ndagĩka mũgwanja kana inyanya. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria, nĩ ngatho kũrĩ arĩa me kũrĩa online. Mũthenya wa mũthĩ twĩna njorua ya kothi, twĩna John the Ambassador na agatwĩra aciarirwo atarĩ moko na mathĩna ma mwĩrĩ na agakorwo no aragiginyana na mũtũrĩre na akauga we ndarecokia no arathi na mbere na gũcokeria Ngai ngatho na tũgacokeria arĩa othe maratũthikĩrĩria ngatho mũno makĩria. Never give up. Give up. That's my take. Sisi watu wale wanakuanga ni mtutu wa kucomplain from morning to evening. Ndũkende kũrakaria Ngai. Thank you. Nĩndandĩka till number ya John Gĩcũki. Till ni 910 9453 910 till number till bill till 910 9453 ikurehe John Gĩcũki ni itetio muno
mundu urenda hi gikate no ndona Njora Mwawe kombo ni aroria nikuritio muno o riria twanjiriirie, so it's alright. Thank you muno muthikiria wa Kameme, ndukanage 910 9453 910 9453 kurehe John Gishoki. Is there an M-Pesa number for those of us who are in diaspora? Ushuni Wairimu Kimani, the go-to-wife ambassador. Our darling, thank you so much. Kaura Shoki lero raya bebe ona dona getiga wageto urera to maguta o dadika Gishoki handu ha Gishuhia. Gishuhi. Oh my. John Gishoki. Koguo riu ndimirute njikire ringi. John Gishohi ni tukuheana namba ya thimu ni undu wa aria meruraya ni maroria muno matongoretio ni Wairimu Kimani. God bless you so much. Tuhe namba ya thimu 07 25 108 225. Give me the pen kaide tugege ni undu wa aria me diaspora 07 25 108 225. John Gishohi 0725 108 225 0725 108 225. Wenda ginya kumwitira igongona aine tiga kuga ati wacha oria reina werekeine one wakatu na Ngai agakurathima. From Northampton, thank you so much Lucy Njeri 0725 108 225 na ndekera till number haria ndirona ndurura methondeka 91 04 910 9453 910 9453. Retorio nituko edit twikire John Gishohi Tigeshoki John Gishohi. Stacy geria kujikirira kana you delete and write again till number wega na wikire till number ni weyo aterere John the ambassador. Yeah. Ate he handu hakinyite muturire ni ukaigwa riu gutiri undu ungi urenda. Baruch, karibu sana, asante sana. Gakinyite handu ngona ni fati gukorwo itari thina wa thino ona bado thiko nini hetuko na ira Stacy ni ugothondeke upinite you unpin then pin the other one. Thank you so much. Ona muthenya wa ira andu hakinyite ngona ni fati gukua Ngai we nawe nikina niguo tutwarite wega niwe kaba nini ndakwira mundu ma some of the station ira ndra ndigeragia heho kuhuma mugongo ni uratura nduri na thayo ngina ndiroria Ngai iki yatumire unyumbe herithikage tutangine tu even a peace ni uyu nduri fani ndaciarirwo mweri 11 April on that calendar you haga kwa Thursday ndekarire Thursday ndekarire thikũ ithano ndi nyumba gutuka ndaciarirwo mucie thini wa those 5 days ndatoro clinic ya mbere mwana atwaragwo kuma haria mwandambagia clinic ya dawa na whatever gino muthi uyu 28 years ndekora. You cannot give up. Not 28 years, okay. Don't ginyo ore uratheka. Don't give up. Okay, kusensation ti mundu wendaga. Ni gwikora mundu ekoraga morito-ini magi ona urira ona mundu akiyuraga rimwe ti kwenda mundu akorwo akienda no kore mundu ni ndo ciothe no hari na kindu kimwaraga no ti kindu ki igoro muno togima wa mwiri na ni utwirire uguo. Yeah. You can anwekera till number ya wega 910 9453 910 9453. John Gishohi Wairimu wa Kimani na area me diaspora 0725 108 228 0725 108 225 0725 108 225. Ndorona inegi muno me mitambo-ini waithaka wa Jane turoiga mwathi kuria mwathi wini mukaheaga mwanake udaika igiri maraiga ate master maumagera 10 makamona riu oe furo haria wathie wahuma muno ri tutanakinya ira ri wanjie kuhuthira indo ciothe ri ni kurema riu kuremire kana ni kumire muno ya kunyururio kumenwo kunyararwo kuhuthini andu
Uthu gikombe agikukuri gikombe nyuagira kia maithori. Oro muthenya nikiu. Ya kunyururio. Ya kunyururio kuhuthio na kwagiro kiene. Kini gikombe nduraga nyuagira day and out. Nona tiga no hare mundu akinyaga andu kauga ni ndi mundu ta andu ari angi. Nyingi ni tene. Riu no waje kunywa njohi. Ni ndabi kunywa njohi. Mera kubel. Igwa. Norathie. Nduge na speed iguru muno. Kindu giothe kirahurana na asmeno. Ni ndakuona Dr. Eddie Gathenge. Mukaya mwanake uyu nafasi riria kwaza riu gucikite view akaina ndagika 2 tigai kuga ati star araumira 10 riu aikare ku heho-ini na ni raigua ria arahaya na guku ni tuhoririe heho na thengi muno aini acio ta Eddie ni makoretwo makimusupport muno ni ndirona John wa Jane Withaka wa Jane Samido inyuothe Green Sport, thank you so much. Ati riu ukianjiriria gacohi uranywa eriko ura Uri kwenda urenda kwenina? Ndenda kwenina tondu wina muthemba uria uranyua kana ni nginya nduru? Dina limit. Dia korwo na limit ya kumenya kiria ndireka kana kiria ndirahuthira. Ni iria yoka? Ya. Iria wakorerere kinyuo? Ugwikira gakombe ukanyita na kuguru? Asha, o moko ma andu kuhuthira moko ma andu. Ukamera gudia? Ngai. Tuika a bit serious. Okira gututeithia. Omoko madu. So akoraga na kaya cio ni oruwe. No kamera magoikie mera kanua. Asa mera nini ndene ngiraga. Na kuguru. Mera wagoraga jikarite gite-ini handu. Unachana. Na gomba. Niko java mbaya. Uko jamba mbaya. Sio Gathenge alikuwa anakupatia hiyo. Ate uko jamba mbaya. Kameshika kushika leo ukara kuonie leo negukuruka. Hagikinya handu. Ukekira kubera haha. Ukarado magwikire. Iyo ni gwikagiro ndekagirwo. Na ruba ya mathe irekagirwo maniuro. Ya. Agorodo akininiro na icio nduragikua. Uma page yo riu ate gikoro muturire muritu yani wa maundu matangitaririka. Riu ni urahuthira baki? Ni ndirahuthira mira. Ni urathie jamba? Ni ndiraria jamba, ni ndiranyua thigara. Uranyitirwo ni andu kana ni ukunyitira? No ni ndirenyiti kwa hiyo ngiakoria ngiakia gibiriti. Na kuguru? Na kuguru. Ukagucia? No ndirachoma yani kuchoma ni? No ndiragucia fagi. No, we need some prayers. Ina Stacy uria karakena. Ngai. Stacy arikarire gukwara thuka. Unachoma? Na ngikoro muturire muritu. No muthenya umwe ngigia na attack ya githuri. No nginya ikinyita iria itago attack. Na riu uria botige tukirugia itha. Andu aya nao ni muracemania nao ma babes, girls. Gay. Ambassador. Imanda. John the Ambassador. Na ora ikia mistari. Oega. Itera utrogiina. Akoiwa ndira ko ne koriganiro ni mohoro mare mamwe. Atheka ikara mugeka-ini. Ora John you take it serious. Guy. Atiga ni ora metha. Atira tukagiya na muhiki wangu arakunyang'anya demu bwana. Niki oraraga kuheo kuina tondu no noneka ni uguthii uguo uthonge na muhiki wa mundu. Ngai. Tareke iturugie itha tucokererie. Hau ni ho horori. Hau actually ni ho inspiration iri. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Check on the infrastructural facilities. Haina haja wananchi kuendelea kuumia kwa sababu ati tunategemea mtu mmoja ambayo network yake haionyeshi uongozi. Sasa kanja mali huko, wewe kuwa na huruma bwana. Tumekuja kwa ofisi yako tumekulilia hata hakuna senti tumepata. Sisi tunaona mai anatumia ngoko na ngeko kile twenda kioneke ikimono. President na waziri wa finance mfanye allocation mulipe hawa supplier sababu sisi tumeisha. Oma weigerereku no shaba. Arogamiriri a thukuru cia university makoretwo makiamukira kigina na njira cia Google SRC kuga na ministry ya ugima wa mwiri no irekirira mitaratara ya gwithema murimo wa mpox. Ni gatho ni gukurori mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi maya ni mohoro ma thaa 7 cia meraho imwe kwa imwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ni njitagwo Wangui wa Ndirango. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni eranire guthie na mbere kunyitanira na mutongoria wa Azimio Raila Odinga na njira ya gutigirira ngurani ciao cia kiuteti itinatuika muhinga hari gutungatira a Kenya na kunyitithania a Kenya akiaria hari kaunti-ini ya Homa Bay. Mutongoria wa bururi uria thiete na mbere na kuheana ciraniro ciigi tabarira cia ukuria ninge no akinyiriria kuga ati ni agutwarithia na mbere kambeni cia Odinga kihetahetaniro-ini kia muikariri giti wa kanjo ya urumwe wa mabũrũri ma Afrika AUC. Aretio mbere ya gwikinya igongona-ini ria minister wa kigina John Mbadi kaunti-ini oroyo ya Homa Bay. Mimi nimesema ya kwamba ile siasa ya zamani, ile siasa ya kubaguana, siasa ya ukabila, siasa ya kutengana, hiyo siasa ni siasa duni, na ndio tumesema tuungane jameni, kwa sababu sisi ni ndugu moja, watu wa nchi moja, watu wa mwelekeo moja. Tuweke amani, tuweke umoja, ndio tubadilishe Kenya pamoja. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Homa Bay jameni, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Homa Bay mimi nawauliza, mnataka tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane. Juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Mutongoria wa bururi ari thiko-ini ya kere ya icera ria thiko inya gitaro-ini kiu kia Nyanza. Si mimi wakati mmoja nilimsaidia baba, yeye akinisaidia safari hii iko makosa jameni? Iko makosa? Ndio baba amenipatia huyu John Mbadi Ng'ong'o, nimemfanya awe waziri wa pesa wa kwanza tangu Kenya iundwe, mtu kutoka Nyanza awe waziri wa pesa. Huyu mjamaa ameweka historia. Watu hapa Homa Bay. Lakini sasa mimi nimesikia ati nyinyi mumeanza kuringa ati pesa ya Kenya inalala Homa Bay. Ati ni ukweli? Ni ukweli? Sasa huyu mtu atakuwa anabeba cheki ya Kenya analeta hapa Homa Bay. Tugitigana na icio muikariri giti wa kamiti ya guthurima mishara ya aruti a wira wa muingi Lynn Mengich aroga vice chancellors a thukuru itiganite cia university ni makoretwo makiamukira kigina gia ciringi milioni 1.6 o mweri makihuthira njira cia Google kuma kuri thefo ya thukuru ciao. Mengich ahithuritio hindi ya kurekereria riboti yake ya muthia riri aratiri haite na riake ria utungata kamiti-ini no kuria ningi ahithurite ati abunge oro hamwe na maseneta mararegire nyongerera ya mishara kurumirira mirurungano iria ratabanagio ni mbeu njithi rika ria Gen Z ya gutetia thirikari. Ningi no ugite ati thirikari ni nyihitie gikiro kia mbeca iria ihuthikaga mishara-ini ya aruti a wira a thirikari ukiringithanio na kigena kiria kiunganagio kuhitukira magoti kuma gicunje kia 51.5 hari igana na ni mwaka-ini wa kigena wa 2017-2018 na riu kigena kiu gitirukite nginyagia gicunje kia 46.4 hari igana mwaka-ini wa kigena wa 2022-2023 arakinyiriria kuga ni undu utanyitwo guthie thi makiria na gukinyiria gicunje kia 39.2 hari igana mwaka-ini uyu.
The second case is still in isolation, but is in stable condition. We are hopeful that it's going to make full recovery. That we stay vigilant throughout until we de-escalate this situation through the Africa CDC and the WHO. Na tuthie riboti nege na te ministry ya ugima wa mwiri no irathie na mbere gwikirira mitaratara ya guthurima andu aria maraingira bururi-ini wa Kenya kuhitukira mihaka ngurani moroto-ini wa kugiriria ugwatania wa murimo wa Mpox. Murugamiriri munene wa motungata ma ugima wa mwiri wa muingi guku bururi-ini Dr. Patrick Kamoth arauga ona thengia ya Kenya kwandikithia arwaru eritu a murimo ucio wa Mpox gukinyiria riu kuri na bata munene a Kenya makoro mari maitho kumana na uhotekeku munene wa ndwari iyo gutherema. Taking the corrective measures, the appropriate measures, including looking out for anybody with signs or symptoms of Mpox disease, avoiding unnecessary travel to the epicenter in the DRC. And if you have to travel, then you have to take the necessary precautionary measures, avoiding unnecessary contact with people exhibiting symptoms. And of course, if you get into contact with somebody exhibiting symptoms of this disease, is to be able to go to a health center for assessment by a qualified healthcare profession. Nego kirete ihoru itora-ini ria Gitugi Munyange wa ndini ya Mahiga kuu ni gicigo-ini kia ubunge kia Uthaya kaunti-ini ya Nyeri thutha wa mundurume umwe na mwari kwirikana kuragwo na njira ya gutemangwo agikira ndeto no mukonde. MCA wa wadio ya Mahiga James Kanyugo wa Mwangi augete mundurume uyu uria ni wa ukuru wa makiria ma miaka 80 arahithukirwo ni ekinaĩ Hwaĩ Waira na maratemangwo ari hamwe na mwari eria ya gukiri uguo maracokire gukua makiamukira urigiti thibitari-ini umwe mwena ucio wa Uthaya. Twina undu utari mwega urahaperereira thaa 2 cia utuku muthuri witagwo Josephat Murihia Ligiga wa miaka 45 arakorwo ni miitu maina muiritu wake na marahurwo mbare tari njega. Andu aitura marauga mbu na maragitengera kuo guthii kugeria guteithiriria mikorerora andu marakioyo maratengerio thibitari no magikinya thibitari marakorwo makuite. Undu ucio twenda kukondemuka na kumenereria na njira nene muno nitondu gutina gitumi kiiganu ya muthuri tocio wa miaka 45 gukorwo ni akuragwo ona giko kuri ki kana ki andu mayu ni wikara thi maandirie nitukuria thirikari itwirie netigire andu aria megitegeria giko kinu manyitwo na nimatwarwo igoti-ini na nimatuirwo uria kwagirire nitondu undu ucio ni wagirwo ni kukumithio ni andu othe. Ikigera thaa 8 cia mĩaraho nĩ ngũcokereria haha na mohoro mangĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Ndona Wangui nawe nĩ ũhianĩte team Shanjamuka kwenda shaigana kwenda horo wa maundu ma guku ti nikio rarikia nginya mohoro na ihenya nĩgetha tũigue ti uhetwo ndagĩka 10 wathoma ma ndagĩka 6 no wega Oma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa 4 mitambo-ini ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ thaa rĩa gũcanjamũka. Muthoni wa Kiruba aka Bebe Tu. Karibu sana mitambo-ini na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Mwago Mutheri. Hiyo ni kuepuka korobosta na inches za majenzi. Nakwambia korobosta yenyewe kwa bahati akakuwa anageuka hivi kuangalia nani anakuja, korobosta ikapita kwa masikio. Na wacha nikwambie mtazamaji, msikilizaji, korobosta ikipita kwa masikio wewe mwenyewe utasikia vile utasikia. Akasema nimesikia. Shanjamuka Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Goko nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ tuthiĩte wega. Nĩ ngatho nĩ gũthikĩrĩria tabarĩra ya gũcanjamũka na makĩria mũthenya wa TBT tũkũrehagĩra njorua cia kothi. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna John the Ambassador na twarĩkanĩra atĩ disability is not
inability. We thank the Lord. Kwa muthenya wa muthe twina John the Ambassador na ni gatho kuri we oratuthikiriria Kenya na kuria na Kenya. Ngai athie na mbere na gukurathima na kurathime muno makiria. Our fans aria me kuria 20014 ni turona your comments. Mundu gwitwo David etagwo Kamoko. David Kamoko. Ako tuned. Ako tuned. Ndiri araringithia nyamu yo yake uguo. Akarekereria mwanake uyu gwitwo John Kaina ndaika 2. Thank you so much. Mundu gwitwo Kamoko. Onakoragia na riri. Kamoko married a white woman. Wow. Yeah, that sheet of these Kenya ladies, hot nana. Mwena iroto ihana ine. Natma. Tu iroto imwe arari Kamoko ndorete raini ya rora. Murithiaga riri kwa ini ruri uguo. We urithia kwa ini ruru raya. Mamu anyu muthungu Hillary. Tigana twina mugethi. NIBS Technical College. Githomo noyo ngathi ya gukuhotithia kugia na promotion, pay rise na status ingi nyingi wira-ini. Githomo noyo ngo iri ungigitira nayo riria muturire wagia na moritu ta retrenchment ona kana redundancy. Uri na opportunity kwigira na githomo kigaciru goko NIBS Technical College kothine ta journalism and mass communication, hairdressing and beauty, business management and administration na kothi ingi nyingi. September intake nirathie na mbere. Tusherere campus shitu namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme Classifieds. Kabuni ya Vision Africa Housing Cooperative Society rĩu nĩ maragwĩtĩra Hazina Gardens Phase 2 kũrĩa Naivasha. Broti ici ci hakuhĩ na Keroche Industries na nĩ cia 50 by 100. Thogora nĩ 850 wagũra cash na no ũrĩhe 50% deposit, icio ingĩ ũrĩhe o kahora na mĩeri 6. Gũkũ nĩ kũndũ gũthaka na kwega kũrĩa ũngĩaka mũciĩ waku na oho mena ready title deed ĩtarĩ marĩhi ma processing fee. Ũhoro makĩria hũra 0726 934915 kana 0742 118369 kana utume kiugo plot kuri 23720 kana uchere ofisi ciao Imani House ground floor room G02 Gilgil. Weheke ndugate mweke uyu. Kameme Classified. Kameme kayo kamoige. Kameme kayo kamoige. Kameme kayo kamoige. Wow, thank you so much. Tuthiete wega muno goko ni gwa Kameme kayo ka muingi. Once again, thank you. Na ndiri ndanoga na ndikanoga ni gugucokeria ngatho ni kwenda Kameme. God bless you so much. Mundu utarangenia ni Eddie Gathenge. Tondu naigua turahita mwana nake ni umwe wa aria mamuthukagia na nimenyire indo igwire ni ndimugwetire anjire kanyamu muhete na no njitikanie na horo ucio atengerire kiorota kurahia kamuhandarati no njitikanie na horo ucio tondu na Friday ni amuringagiriria turahita mwana na yune kumugitira handu twari ni amuringiririe muno. It's very unfortunate. Riu ni etikirite Ngai na njira njega. Ben Munana wa kuria Fahari Homes, thank you na ni ndono nawe ni waruta wira mwega. Professor Simon Gisharu wa kuria Mount Kenya University, God bless you so much. Nawe ni ndona wathiete wega, thank you, asante sana. Aria othe maratwandikira Magithuku ekuria gwitagwo Massachusetts. Akora ritwa ritoi. Dance table kana nitagwo dance table kana ni gutagwo dance table ndako muno dance table muno na tuthiete to other stories. Grace wa Samira ndamwira muhe wira wa influencer. Nice. Grace wa Samira phones. Mobiles. Thank you. Akimuhe hau ka influencer oguo. Ni nake akora. Thank you so much Grace witu we kuria kahawa skari na kuria tauni. Na magiere da namba ya thimu ni 0725 acio ni mafanza diaspora maretia namba cia thimu 0725 108225 0725 108225. God bless you so much. O mundu na ihinda riake. God bless you. Asante. Father Musa, thank you. Oh, it's a till number. Father Musa ni till number gugwetete ya 910 9453.
910-94-53 910-94-53 tutapata inhaler na chakula na water view. 910-94-53 till number John Gishuhi. Reke tucokererie na John Gishuhi tondu mathaa maitu no murathie na for sure mundu raikara hau akegarura uguo agatamburukia kuguru ta saimwe kuria Githogoro. Andu arakinyire kahiga aramenya ti kwega uguo areciria ugethagathaga ya kuhura riu hau jekiri riu karigwo ni ate hapana uyu na no igwa 28 years hari ajeririe dawa 5 days year old or 6 years old even to date na Ngai no akoretwe mwihokeku. Tucoke rugano-ini rwaku John. Ya tondu ukirite hau ginya baki niona ndake mako Chavis wachoma kai ni kuigwa ri urenda guthira ndendaga kwinina kuona uturo wari muritu muno na ndiari na option ingi wagiri wetha wagiriru kuma kuri andu wagiriru ucio kuma ona Ngai ukona ni ariganirwo niwe ukona ngina Ngai taguthuire kana wokire thino na maitia mundu no nginya gecokia he muthuri ndirikanaga etagwo Clement Kagena ndacemania nake Thika na ngiwa moyo ro munegere kihuruko gitathiraga ndirikana muthuri ucio no wari mwene bathi iria ciakuagira Thika uguo kwina Three Danex atigitita wiki atigitita thiko tenya andu ari gwake ari anyarike wili ni ya utonga wake yani ako adapt ani adapt no tondu no wambire akinjoya akindihira nyumba riu akiambagia gukorwo ta ahana ta muteithia your parent wa hakuhi riria muthuri ucio arikire gukua he muthuri bado monanite nake etagwo Maingi wa Freria andu acio nio mapriaga good part of my life kuona mathaa maria maingi ona ingiafatiririe igwikirwo birthday nio mateka concerned ya undu ucio ta mwana wao na muthuri ungi witagwo Wonderful na magikwa adapt na kige na andu marakwenda ngenya na andu maranyenda muthuri witagwo Adam akoya architecture Thika athuri tacio nio ndacemanirie nao makanyonia wendo at least when you need anything John ntupigia na taru muthuri ta Wonderful ndari anoga ona ingirwara ndimwire guka ni thibitari kana oya muhurire John ye thibitari muthuri ucio ndacokagia tondu kwi andu matacokagia kaya murathime kwi andu makome komitite miturire yao etagwo humanitarian ona tocio wa John ngamwira inela zimeisha mundu ucio he andu mehothaga kuma ngori-ini ciao we commit rurire wonirio wendo ukitigana na ugurukiwa uyu wa gukundio njohi rira mbie kuona hayanga kuri andu manginyonia wendo makiria ya nginya andu aitu ngambi kuona uthiungi mweru so get decide on myself ni fati gukorwo ngithia njira eno no niguo nginya hau ni kuona uturo wakinyite mwisho ni attack ndagire ya githuri ndagi attack ungitwarwo Thika level 5 muthi witagwo Adamu akihurirwo thimu akirwo ni mwana kira ndikara na kihinda riu John amegonjeka na we handu ho ria baba ahurirwo thimu akiuria oragia kindu kana thaa 11 ngithiwo ngitwarwo wodi to mandagitari magerete kunenabilize makageria kunjika maundu mothe megie kuhingura githuri rungi na makoya moko iguru makaiga nao this is enough no to migire haria tweterere itwaria can I tell you ndatwarito andu adimitwo wodi rigi ndatwarito wodi 4 and you know wodi 4 korogo it's you and God yes na dirikanaga madaitari acio tumia maikaraga aria gicicio-ini majithuririe tondu ni majikirire ndawa ni mageririe rotha mangihota ni maremirwo no ino ni ngero ino wigerire na thigara na water view na shash ni mageririe ore mangihingura githuri ni kihingite kirini ciothe cia riera no ethia mahuri mahinganite ikoragwo hana thini kuhana ta wina to pimples tuingi tunyegerera tuingi thini so gutikindu kira hatuka kana gika kugo na rire ndira strain no njathamirie kanua niguo at least hote ku heal no Ngai akiri mwihokeku I went through na gitofora think muthiri ndararire wodi utuku ucio andu aria makwite
tukigakinya the following day ndonaga maigutagia one by one na we kou in 12 hours thini wa mathaa 12 andu aria megutitio ndui odifo irehagwo critical marehagwo acio makona tandu ta 10 hamwe ni makua I survived ndirikanaga ndaiguaga andu acio no iko hakuhi na moshari aiguaga andu acio moka makahurithania mirango tuthe turia tuma tugutigitie kamuoyo ka nguku kora muthia ucio athie uguo ngiona mandagitari maroka makihumburagia andu ngona ngiona ritanda setikara ta itanda ta 3-4 andu acio othe tuma raini imwe ni makua he muthuri wari hau ari na cancer ya thakame na andu matina hinya o wothe koguo no arire thamaki ukimurora no mundu ina cancer ndungi mutwe ni murwaru handu so ona kenya cokirie agikua ogacagacaine gatagataine wondu ucio ngira mwathani ngai githiti wa nyumbire no kinyumba wina gitumi aikoni hititie kana ria hititie ciari yakwa kana ria hititie ciari yakwa kana ini thengeria gibare gikigia thina kombora moyo wakwa na muturiro wakwa reketu ubio wa nyumbire naguo ukugocithagie and ngai ni igua mahoya when you declare riria wetikie ati ngai ni ekaga ni akugaruragira muturire na gatweka wa guthengeria thina ucio muritu uragerera mathina mu uragerera mena maithori na gitangiko agaguthengeria from nowhere agakunengeria uhoni ugituma ugage ni kuri ngai we hindari and you survived and I survived ugikwiti johi ngikwiti maundu mothe ati ugani wa jamba akugeina alikuwa anashikisha ugitiga ugikwiti gushikisha ngikwiti maundu mothe guchoma ndo gikorwo wira wakwa ni kwirorera andu ona ngiathire kirafu wira wakwa ni kwirorera andu na gweterera uheo chance before chance bado ndio ndiinaga dario ndwajetie kuina so ndakoragwo ndi mundu very like atoi agikatia muturire-ini no ngai akiri mwega ni anete kuhotana ona thutha mathina maria mothe ogereire mamwiri lemi reke tuthie tondu riu ni tukiuguthiete o wega na ni ugukinya 28 ni ngukuria kana ni ugukinya handu ugie na mutumia ni dona ni na mwiri twitagwo Pauline tuikara marriage ni akido mwaka na mieri 8 haya ni mukuhikania no for the last 2 years goreto riu day wika abotige ni wahikania ndahikania ni babi mutu you so innocent orakorora ndi agatiga haka ando kisirio ni uguchomete jamba ni cithire mwiri you so innocent ni mwahikania ni muguikara ku ndio ndirikaraga mwiki yo neighbors za mwiki ndona magikugeithia ndirikaraga mwiki so tuikara ni mukugia mwana acha ndanakorwo agia mwana so tuikinya handu nake ndini ngomore kwa muingirire o ire cigo kuingirite ona we unywe bakike muingira kiambi ku jaga nyingi na maundu maingi ekaga itangeta kuma explain mangi ni marito ngiona ni kokwi kindu nyendete apart of maundu maria mangi mothe ni nyendete thayo tondu ningi ndukugio ni mwiri na ningi wage thayo kigio ni mundu na nyingi ngio ni mwiri aca kabanji kare ndewika muturiro wakwa kuri ukarugama na riu ri tondu no wega tondu turagithikiririo kundu guothe na no kwega ri mawira macio make mucie macio we okay ero ai korora kiuga ne kogio adeba we orade kiege ngai agikumba ri ega twetere oro wa ngai ngai agikumba ri no ngai mwega we na ndanyingira gikuima indo cio ngororete ane gwira kaingi ona tondu urecokie ri tuhe uhoro wa ngai at least empowers you know
Ngeidage kuma indo ciothe. Ati munyiginyigi uthi wikirwo wa waya. Ningi ni uraiga wekiritwo miaka 20. Ukorore oguo rakorora. God is not unfair. No akorwa nyoneire muno na ri. Koguo magacamanye ni na nguru macio nduri. Aca maudiri. Adingienda magi. Kohere. Itika mundurume ona atari mbeca. Ona atari ki. Ahinye wira uyu wa nguru. Nyo mundurume ni kindu ni muthingi mwega. Koguo we nguru ni umiambatagia metha iguru. Gaco wa magaco mutiraine. O tika toma wa jeri wa uji. Ngeidage kuma indo ciothe. Hau Stacey gatano tena. No nginya tugathi tukimenyega tondu wa riri. Tugakigoca Ngai tondu Ngai no Ngai akorwo na kaundu no uri mugoca regardless of everything. Agiturathimeire mwanake agikorwo ni gugiikara na mutumia mwaka na ithuĩ turi o guku twina muzima o tukiuga turetha nginya miria tukaina. Na ni ukuikania na nuthu. Haya. Ngeidage kuma indo ciothe. Amen. No akurathimite ona njira njega. Ona njira njega. Ungiaga ng'ombe ukoraga hihi we thenge ni nyingi biu. Hau ni wega ritwa Ngai rirogocwo. Ngai. So muki akaire kengwire. Rewe Elija mushiri wa Gideon ajira abebe top nduri mutwe mwega. No nginya ngamuriri ciuria tondu riri mwana wa gitindikirwo na mwiri ni mwiri kuma 0 months na no igwa ciarirwo nyumba ona ti thibitari kuma kiriniki ya mbere nginya riu no nginya tugakiuria thiri no nginya tukagoca Jesu. Amen. Hallelujah. Kwedo hakinyaga mirimu yothe kamba uikara kando. Mugongo yo gutunihite watuko kamba ukariganira. Kuma hasime kamba uikara kando. Tabakanire ndagoca Ngai. Ngithia kanitha ni Ngai amwe wa Kristo na ngamucokeria ngatho tondu ni watha njega. Koguo nithiaga ukatiga kukorora. Kwe matha Stacey ni uguthie nja twi na ageni na ithaa riri ni ria muthikiriria atarwo atiriri koguo he handu nyamu ino thiaga ugatiga gukorora ikahorera andu akinya we kahorera we mugongo gatiga gutura ukariganirwo ni maundu macio mothe matiranta mawiteithie kaba usubirio ndore mbere focus eno ni thi. I am enjoying this. God is faithful. Mahidini mari mothe. Wow. Dr. Joe amugithi araiga Stacey athece nja tondu ndarenda tutarwo wega. Tamaka Ngai ni mwega. Riu ni waikara na mutumia mwaka na nuthu. Yeah. Gikinya twatigana. Riu ati ongitiga undu ikare maisha yake. Na niĩ ndwarithie muturire wakwa na mbere. No ni we ari sawa ni arutaga wira wake. Yeah, alikuwa sawa. Yeah. No riu mugutigana mwaka uriku? Last 2 years now. 2 years ago. That's about 20. Yani kindu miaka iri irathi guthira thaici. Yeah. No gukihikania Ngai angi kuririkana. Ngithora. Natareke kurie. Aikia to matire kiongo kiega tondu ndi omwe wao ri ni makuria fea yaku atuma itaje andu no ari amwe no me gugwetia ucoke mae guka tukiuririe riri tukiuririe agabenge tukiuririe akamoko tuuririe maybe arwathi amanisa imo aria maugaga ni mareirwo fea ciao ona yaku ni makuria andu no ari amwe na uthire kirabu weterere MC agwete gweta thaa 10 oike auto masiriki to goikara ta thuri ari angi makaria andu ni ari amwe ahiki ti andu ahiki ni makuria Yeni John ya Ambassador tiga kuhenania aca ndingihenania uira wa Ngai
Ugatoma gikingi. Ugwetereire gitoero akuonere handu haria unjigwa keru. Makaria fea? Andu ahiki no aria amwe. Watakula fea? Norumnie mostly ona mundu ne undu hinya mwena wakwa no ni njui ni undu ugikona muhiki asa ndugariri admina korea no makireaga aguruki Jesus kaito deke ndete gucanda mukatondo na twatinakia tugutunguru ni kani gagachumbari tukaruria nyanya tajera atiriri no nduri uhoro ucio ati problem ati ni watangikire ati ugetha mutumia mundu guku accept ruga nayo God alikupea yeye Mungu anajua ona ni undu hinya muno ati ni ndirihuthira yakwa namba ya muhiki si ona ni undu hinya muno no ru tha icio kire na girlfriend for example rashi dewi ko uwo wabe hone ironda ici cia break up kire ukoragwo challenge yaku na marriage na the way you are iko iriri ku accept mundu no akonia kwendete no ni ara kuhitha ni arafia riri ndikona na mundu uria kana akaonekanaga ta au no ndo akindu kina you see ni andu mationaga brightness ya mundu iko ciothe koguo andu although they are people na ndukikimena andu tondu wa meciriria mao no ukoraga ringi mundu we willing gukwenda no tondu wa ringi ni akwendete no ni araigua hinya gutwarana nawe kana wakora kwi mundu ona ringi ndakwendete na we ndara mind any place area muri no gakora bado kwina commitment mundu ucio atagiota gwi commit no no commitment neta guikara na mundu ucio ndagiota gutekia kia nwe about once wenda John no ginyo menye we moko make niwe ukumuhariria kuma gwithamba na mundu mothe so andu ingine marega gwi commit kana kona uri murigo murito we commit but maybe give it to your ex-wife or maybe she tried she tried ni akire wega hari mathaa 24 tiga no haria mathina matagaga mathina matagaga wow I love that riu ni wauma mwiki ugucoka thimwe no riku ukorora ku to no tuthiete wega riu jikaraga wite Kenyatta Road when you are way to Katondo wokera rucini on your way to Gatondo ogukombora kana kora kibagu ikorora kana Ngai no aguteithirie Ngai no ndakwira meciria ma mundu no mathorekagira mundu muturire niguo and you're very sharp koguo ni gwaka wakire uikaraga gwaku ni jikaraga gwakwa Ngai riu ni kuona andu makire niguo njake gwakwa niguo ngorona gwakwa gwathiete atiriri year 2017 ndathire ngivotera Uhuru Muigai wa Kenyatta ndamuvotera video igitrend muno igitrend ni wa boy wa Wokafi amogi wa Wokafi video igitrend muno WhatsApp ni make sure president ni akinyerwo former president amiona akiathana njakirwo nyumba bypass wow amen ino ya Membli ugithie ni ona bypass ino ya Ruiru ukigana gwa Kengei ni kujika ndaikaraga no riu yakitwo ibroti na tondu yakitwo ibroti no kuri igwe ngai uri okaga ate na tondu yakitwo ibroti broti no kuri yakitwo kudito murera wa Tom yakinyira handu kurigana na uria tweciragia that time twicirani guku grown in a way kwa ko broti gicigirehe income kurigana na vision uria kwa hanaga hindi yo igiakwo but andu ingi na maraka kuwi ni andu aguka president menyumba ciao
cia gwikara kogwa kombori magakorwo matiri so andå arä moe nä å rä broti å kä ra må ndå nä å rabatara å teithä må naä arona we nä å rarogota mbeca mantry kuma he broti ä rä kå and that plot gå tä kä ndå ä reka atä ä rakwanä ra wanyita kä ndå last year tondå ndendaga mbeca cia gå thiä thibitarä after kå geria må no andå mandeithie makasium niä mwene ngä ya ngä mä endia no ndendia ngä confirm kuma kå rä ndagĩtarĩ uyo Dr. Theuria Kejira before we do surgery nitarabatara ndagĩtarĩ ũgũka to correct ni arabatara ndagĩtarĩ meko donate from outside country amuteithĩrĩrie ũrĩa na ndathi surgery nerves itina paralyzed itina hau anyita so ngiona hizi pesa ukiweka kwa account utakula uenda zika missing tena so na tondu once ugeteretha hanini uguo that's it gucoka ringi kwa kipuringi muturire ni tricky so decide gethe nyumba ku Riverside no kuria brokers githi ngikora nyumba yakagwo tari ndiku mwene kuu ni gwakakaga no iwe brains no ndirakorona na kanua riu ndirona na kanua the brains kama alafu wathi gwaka nyumba ĩngĩ it will cost a lot of money which I don't have so the same amount area dedia brought ino titagicania title ino icoke na title ĩngĩ ĩrĩa rĩtũ-inĩ rĩakwa ũkũrĩkie nyumba ĩrĩa ngoro ndĩ mũciĩ ũrĩa demoshi apart of drone mbeca cia mwisho wa mweri ri no we gwa kunyumba na nduragia mundu because rent is crazy actually at least to irio ni ukuharahara na wagithie mundu ni ukumwira reke no mekanyama no na riria wi gwaku ni mo better tondona ndaumagana ndona ngiri yakwe mwe urainuka gwaku riu no gathitima gaku no thitima na ngema na mai so you got yourself a house wow Lilia kwa nileta I decided to do that lilia donile treatment ukiombia watu hivi wakusaidie hivi na nui kila kitu maga mundu wa keep mutorera wake ni kuligana na support yado na lilia woka kulia ndo amoni ni so for sure nobody will employ you because actually, I mean how we can only help until we stabilize mi ujaribu kuambia watu wana tu advert tu tuonaga ando magika kwanirira for example tathimo icio ni ukuheo no na maundu tamawe no jike wow no ru ando ku accept riu ni uguika ku accept ati mundu no akunengere wira urutage gwake kana urehage tu advert tu tungiguteithia people they don't just accept kanyiterera hau ngwire riu ni uguika tondu no igwa Grace wa Samira ni uga ni aguku engage another people tondu riu mundu ni agukorwo riu akimenya you can do it those adverts ambassador migunda and whatever Kenyua Farm Fort while the clubs in ukaina you are able to do it because you have the brains you can do it ekaudo gatago go strain muno so and I decided to have my own home kuria jikaraga na no kudeinuka no kigura kamutokaya na yo ngari ri ndagurire hindi Kingei kireno ya Kingei Bishop Ben wow God bless him kiria Bishop Ben kwende ajethire tugithi kuria Green Spot agika interview nani wow eka interview nani riu ngiona atiriri kiria giko challenge nene ri niki kiko gikingia moving around kuma guthi hari hangi na yo ngari ri no ngurire ngari special ona ti special diko hando ni normal wow ngiona mbeca ici waiga business egutekira advantage ni andu you not be able to monitor egutekira advantage anda mateka advantage awiro cio uthire ringi mbeca ici urahotheirwo yuke no watigwo githie watigwo bado githineka no riria wina ngari igakuruta haha ngautwara thibitari utuko wa rwara kana no ni ndithia maguru ni don't able to walk from tikuraihu ngithie ndingihota kuraihu no ndo akuhuma nona so ngiona kindu kingikorwo gi perfectly not most wise the date ngimwira timo ungideithia atia kijira according to your situation kia kwamba kuishi horo wa businesses tondu andu meguka magutikira advantage
Girishi magana matatu ithio gure ngari. Wow. Onyita. Ngai arathime Pastor Ben. Bishop Ben ne kiono ngekirio igare tige gukinyira. Taru icio tutikoi. God bless you Bishop Ben. Girishi magana matatu ithio gure ngari. Ngioria Timo is my advisor. Atorete advisor wako wakui. Igwe na ithu tutirenda wewe. Mchana tunakwambia ukule mboga utaki unasema shughulika na maisha yako Muthoni. Advisor no igwe mwana ucio. Akenyonia nifatie. Although ni before ona mundu ajiriti undu nyamba ko reason ni mwene. Am I supposed to do this? Yes. So before I come to direct kukuria we. Wabe wecirie na hakiri cia kutonga iria kohete. Yabe ndiyethere ugiura ni Ngai wa moyo anete. Na nuona riu ngari yo ni huthagiria muturire. Uta walk. Iyo ukipata hiyo 500,000 uta drive uende kwako hakuna rent. Hakuna rent. Ikipata 2,000 utanunua dawa. Yeah. Tajera terere ogothi driving ko niterera hau. God bless you Bishop Ben Kegei. God bless everybody who supports this man of oh God. Wow. Amen. Amen. God bless you former President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Live long. Wow. Amen. God bless adikiriri to akameme kayo ka muigi. Thank you. Thank you so much. Tugithiete wega. God bless artist areo the nene clubs. Ana mamenyaga nililipa huyu mwimbaji akuje nilete hii kerende hata interruptiwa modo goto Jimmy Wara Migwera we hare la kaskada na areage akorone kurete mwini ukauga ona aheana ndeka ithatu kana inya kana 10 you don't feel it. Club owners, God bless you so much. Ana maigua hata magutangwo ona nywe Ngai amuteithie na amurathime. No, yes, all of them. Don't makomenya. Ikira fujira kwero tikana ina te gutina ngone cionje. Tukana ina goko. Ane mwene kuwa wanjiri na kano gake. Tumuthekerere. Tutagikirira. Twiki atia. So, I don't know are amwe. Twiki atia. Na muri ne kiajiriria ati customer ni na complain ati agantukaga stage kuhothero. So I was like, we nina tikiriretia mundu becari jukaga katore biru jire no tutigugitanga Ngai amurathime ona ke Ngai amurathime ndakamake ida na ciana icio ni ikage ciana Ngai ndakana muhe kionje haya taigwe no he andu tuguthiete wega muno yure mwana ke ucio asmanethia gekora adeke mundu aratwira na hari atakemenya ucio mwene kirabu kiu kayo toy mundu ndathiaga ati uguo ucio ni uthia ogathira na ni Ngai naturally turi hebu niulize ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia nasemanga na mwana tumbo nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Kameme Classifieds. Ihihi ni uretha mugunda kundu kwega ungeigithia uhure biashara ona wake mucii waku wa guikara cera kwa Ntashat Investment kuria ukwigira mweke wa kwigwatira brot yaku mwena wa Ngong Saikeri Town na thogora mufashirire wa ciringi 600 peke yake. Ici ni brot cire kundu kurakura na njira nene niamu uigithia no thi wa na mbere guku uri iguru muno. Ni undu wohoro makiria hura thimu ino 0701 931 826 or again abane 0701 931 826. Ntashat Investment, a smart move. Kameme Classified. Hii ni oyati system ya token meter yaku ni irabatara gukorwo updated. Ni undu muhuthu na gutire marehi wamukira ndumiriri kuma kuri Kenya Power ikira code ya mbere niguo o reset ucoke wikire code ya keri niguo ikorwo i updated gutigirira token meter yaku ni guthie na mbere na kuruta wira. Ujumbe huu umeletwa
kwako na Kenya Power. Kameme kayo kamwe. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Na runo twamukire wega Kagari. 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Simply for the best. Nĩ thaa mũgwa na ndagĩka 48. Cascade Institute of Hospitality ayane jorwa hari ofundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩmanyitanĩire na global partners ta Coulson Corporation, Evolving Women, Yummy Jobs na IMI kuma Switzerland. Coulson Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 na no tũcerere Cascade Plaza, Thika Town, tũgũtue njorua. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. NIBS ni college iri na ngurani nene na college igi o yothe ni tondu wa wirutiri wa arutani aitu hari guthomithia githomo kigaciru. Arutani aya mari na both academic and industry experience iri etumite mahote ku impart skills and attitudes iri isetete graduates aitu apart. Our faculty members ni mahotaga ku identify time takers na kama thondekera special programs ya kumahotithia kugia na mastery of concepts and skills. Goko NIBS tuli na heavy investments in state-of-the-art facilities. Uli na mweke ko join September intake coordinator fashion and interior design, hairdressing and beauty, automotive engineering, electrical and electronics engineering, kodhi journalism and media studies na kodhi genyigi. September intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itagire tambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi na bemwe. Itagiri ya Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itagiri yaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itagiri ya Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ohoro makeria hora 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayo ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-6709-77. Kameme kulukiro niandeto Yukoro no yo memerekia Kameme nageta pakia wekai Kameme he kameme Kameme mikayo kamuinge Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Juicy Fruit. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Juicy Fruit. Weharĩrie kũigua tunes iria njega mũno na mũcamo mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit nĩyo njĩra njega makĩria ya kwambĩrĩria mũthenya waku. Geria Juicy Fruit o mothe ũtume mahinda mothe ma mũthenya waku makorwo marĩ juicy. Wĩna mwana ũrĩkĩtie form 4 nĩ ũretha thukuru wa gũthomera kothi ya diploma, certificate na artisan o domina short courses in technical, medical, hospitality, business courses kana driving. Thukuru wa Jordan College of Technology Thika tuheanaga kothi ta catering and hotel, journalism, hairdressing and beauty therapy, fashion design, plumbing, electrical and automotive engineering, business management, sales and marketing, accountancy, ICT, secretarial, tourism, building technology, front office, sign language, wildlife management, na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa September intake. Hũra thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999
Kanocerere campus itu Jordan Towers Thika Town. Mwezi wa Agosti ni wakati wa kuachia watoto remote. Lipia subscription yako leo ili watoto wakubwa na wadogo wapate adventure na wajienjoy na kids channels mwezi mzima. ST Tunes, ST Kids, ST Kids Plus, Baby TV, CBeebies, Jim Jam, Da Vinci, Toonami, Cartoon Channel na Boy. Nunua DTH full kit kwa shilingi 2999 na top up ya shilingi 200 upate smart bouquet. Furahia na Star Times. Pia unaweza kulink decoder yako na Star Times on app uenjoy burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Right, gukune gwa kameme kayo ka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho kuri we uratuthikiriria guku gwa kameme kayo ka muingi. Ni njitagwo Baby T. Yes, na nigetwo Gathemba. Na twina njorua ya kothi. Niwe mundu ugwitwo. Ni urahota cooperate thimu uguo John riu riria utarahuthira kuguru huthagira kanua. Oh my. Na wikirite ginya password. Na riu ni yake no kiruinga kana mapema ndio best. Asa. Muthuri uyu mena akihota kuingira kiria DM. He. My God. Hey, God is faithful. Na rathoma indo ciothe na ni ugutype go comment ona kanua na kiromo he ndirakwira ngai ne ngai, let me tell you, wewe no we hau urecokia tandikira Gathemba message na ina miss call nyingi muno na tunamba tu ni uraona riu ni Gathemba mwandikire hai urekere ginya capital letter handu wandike yako ndiaragia. Thank you so much. Egathi o ikirete ya kwaria uga send. Wow. Gakira password. Yeah. Na leo mikora era master password uguo. Wow. Wow. Gathemba. Ai ni wacamani na birika ya cai hau ugekira like. Wow. He. Kinyara ke delete uguo keheria. Kira password ni eni. Tukicamania M-Pesa ni mundu ni akumunya. Itondo ndio mararia vya na undo icirie ni makumaster ginya kiria. God. Na riu riria ora mihuthira na kuguru wikaga atia? Ndina kuguru. Kuruta iratu. Okay, ruto. Ni kuruta? Utaikira microphone haria Gathemba wira waku ni kundiria haria twina ndagika 3 cia kuhinga nigetha tuhene tili iyo. No utana me operate na kuguru ndrenda tuhinge na ni ugerire maundu macio mothe. Yeah. Runa tuteire bao tugukinyete ku. We ni uraririkana? Maundu-ini macio mothe ona waigua gukua ngoro even as yesterday you still believe in God. Actually tondu muthingi uria mwega muturire-ini uyu kuria riothe metikagia Ngai ni mamuonaga.
ona wathi uguo o give up, you still believe God is a faithful God. Because one ni odoria ni ejugaga na ujikagira ngoro yakwa hinya muno kuna ndingi muno utukwa gukio muthe matanokira ma no ni na mathina makwa Ngai no ajigete mu we sawa no nathina bena kuonania I'm there for you, John. Ona wanyururio ona danyururio ona wagirwo kene Ngai ari o hamwe ona wero guku gucigocoka kuinwa cio je ni Ngai wa moyo no ari ho ugicirio uguo ugatuika empowered actually na bado ndungiru ungi unegeraga hinya muno makeria ria ndikwo kwa mfano uko Nairobi utina mundu turahurana campaign nake no yegutikwe mundu hana tani na nilea niria ni undu hinya muno sama na mundu tani hinya. God, you're unique. Be proud of yourself. You're unique. Actually go hana no na tore muhiki muthaka no nginya gurirwo I don't know magia makorore no nginya andu mando riu owo ni ngocaga Ngai. Wow. Riria andu meku kwihugura uguo you're unique. I'm unique gamenya haya nimwona kindu kigeni ariria mundu wi hau nena wathe he muthuri uranjaririe actually mutumia wake na mutumia na muthuri mationaga makoragwo rwai actually na ndire maranjire ni akiamba or something like that na ni mathikagiria muno program ginya ya Pastor Beth Wachege na nituka magweta muthenya wa Monday ni juni maranjugana ni makwandika message mundu hau wina wathe he mutaiguaga mudari guoko amwe matirona aciarire mena ciana mawathe ukorie Ngai wai maririe na ndagika imwe nigetha riu twambe tu operate thimu turore tukiheanaga till number ndiria Ngai akumba na kunengera agaguturia we onete ni kwagirire undu ucio akorwo ucagurite kuma mecirini na ngoro-ini koguo ni wigiririku waku we wita mundu wita kamucemanio kio gigutangaga na kio ginyamaragia ngoro yaku na gatuma ngoro yaku yorohe na yoro ni hinya nete mwihoko ukira ringi no menye we wagoro muno maitho-ini ma Ngai ni gukorwo mundu urikitie gukua ndina mwirigiro ona kana undu wothe wa kugoca Ngai. Amen. No we wina thina uragerera muturire-ini ona thutha wa mauritu na mitangiko na ruo rwingi Ngai ari okamwe nawe na ni akunete muoyo gutikindu githora munene muno thina wa thina ona part of mauritu ma muturire maramoragia ngoro cia andu gutikindu kigorota muoyo na kiyo kia muoyo na riu ono ukiri ho no guthie driving school special kana ya kawaida ni ndefundithirie ngari so very funny tondu yari starlet kagia and I think ndaikaria kindu 1 week kumenya go stable brake crash na ucenjia gia ukimenya na ngimenya kidage kuma igwe hakiriria ndage kuma maundu mothe na kuma ndathomira ngari 2015 na ngikogo ndiamenyaga ni ukagia ngari ndio urekuwa ndekaga just for fun ona materefani cania maguaga tukimathika ingingima Murang'a gukathika majigagira hau cero-ini makanyita agakorwo control ingi pedo ya brake na maguta aria mwe ni njikaga uguo na ni monaga very enjoyable like ikaundu fun ona na Ngai akikurathima na ngari na ke Ngai akinyanagiria mundu kiria nona kiria werathira we mwene ithu ni tufati kwirathira mawega muturire-ini niguo nake Ngai atukinyanirie wigiririku wake ni gutukinyanirie meriria magoro cito niguo wigiririku waku we wita muthikiriria ni wicuranie ni atia bati gwika niguo Ngai wakwa akenagio ni nie no kumuiga kwihoka na kumweterera. Thank you. Wow. Kushokera till number thimani tupinire haria ya John Gishuhi till number 9109453 9109453 namba ya thimu ni 0725 108-225 ugikorwo na kaundu ngenda mwanake wa rute ni akuruta 0725 108-225 na turehoka nginya Ngai tondu Ngai niwe wakumbire ni ugukorwo wina good health. That is our prayer today. Amen. Reke tuone ukioperate thimu nigetha tuhinge. Hey. Asa tiga kuruta na igwe ruta. Ndiguria. We. Nene ruta nimo oyo ma areihuria tamaka mundu we hau ni aihurie thie kianda wenje nduma wambati haria thoko ubange tuhuba to 10 kana kirio kwendia 50 igana. Chukua kamera one nikitoa socks utajitoa socks
tuthogathoga guku niona ngimakire Stacy na kere uningi metha iguru karigwo mundu ucio no aguteithia Kenyans haya wow wow haya kai na rĩu no njoe thimũ ĩno tondũ ĩ live. Hello Guy. Yes. Unyitire na kuguru mwere nĩ kumuhurira ngarenga ukarega na kuguru na no njikire password yakwa Shumurege na Stacy kongo yaku nĩ ci au we serve the Almighty God. Yeah, every time. All the time. Nira huro muno. Makarenga. Nikira kanyau. Kira upotea. Mahorire. Ndonyitere haha chef Stacy oke mwena ucio. No. Tengera nigetha ndigacomoke volume. Nigetha turugie itha eria microphone yake toru ndarakiaria wow nini ndiracokeria Ngai ngatho nikio njukira ngauga ni thengio Ngai ona kuhiana ugu inapigwa sana yezi operatika watu ni kupiga na tunasema yezi operatika juu inapigwa nakwambia venye umetu empower Tokiabe we unyita gogo na maguru meri ani ahiguka Doga meme ndu na ngeno angi ona he aiki magukwira na sikio uko na kwako na sina rent tunaweza kaa kukuja kukaa na wewe YouTube channel yake ni John the Ambassador nyimbo ciake Facebook John the Ambassador kana John the Motivator. John the Motivator. He has really motivated us today. Nogo niguo kuruga ginya cai. Na kamucere. Na wicokie thogithi. Ni ile kile thogithi. Haya, tukirugia itha tutikurenga live tuthomerwo mohoro. God bless you so much. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Check on the infrastructural facilities. Haina haja wananchi kuendelea kuumia kwa sababu ati tunategemea mtu mmoja ambayo network yake haionyeshi uongozi. Sakanja President na waziri wa finance mufanye allocation mulipe hawa supplier sababu sisi tumeisha. Oma weigiririku no shaba. Oria wari minister wa ugima wa mwiri gutariria maria arerahira kwa ihinda riria atungatire na mundurume umwe na mwari kwirikana kuragwo mwena wa Munyange Uthaya. Ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi maya ni mohoro ma thaa 8 na ni cia miaraho ni njitagwo Wangui wa Ndirangu. Oria wari minister wa ugima wa mwiri Susanna Khumicha ni erahire maundu maria ahotire gukinyaniria hindi ya itena riake ministry-ini iyo akiuga minister wa ihinda riri Deborah Mulongo Barasa akuerera kuma haria atigeire na makiria mubango-ini wa UHC akiaria hindi ya kuneana wabici iyo kuri Mulongo Barasa na Khumicha atariria arerahira makiria gukuruhania maabitha ugima wa mwiri matura-ini hari kugacirithia ugima wa mwiri wa muingi. Maabitha matanyihiire 100,000 nio makuruhanitio mubango-ini uyu na ni mamukirite mathomo megi kugacirithia ugima wa mwiri kuri muingi matura-ini. I am sure I think we ought to have done this much earlier. Unfortunately, circumstances couldn't allow us to do it, but this is the day the Lord has made that we do it. So I'm happy to
to welcome you to the Ministry of Health and to tell you that this is a good place to be. And to also assure you that we laid a very good foundation for the universal health coverage. We did all the groundwork. So now it's up to you to fly the plane and ensure that Kenyans get universal health coverage.